TV. Amũkĩra ngeithi hwaĩ-inĩ ũyũ wa tarĩki 26 mweri wa Januari mwaka wa 2026. Wĩ harĩa hothe ũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra, gũkũ nĩ gwa Kameme TV na ĩno nĩ baratha ya Kameme TV. Nĩ maingĩ mũno tũkũharĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ megemainie na marĩa mothe marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgimainie na thabarĩ ya Singapore, ũndũ President William Ruto akoretwo akĩhinyĩrĩria mũno, ona mũthenya wa ũmũthĩ no akoretwo akĩhinyĩrĩria mũno mũno makĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, ndirĩ wĩka, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Mũmbi, na toguo wakorwo ũkĩgweta nĩ ma ũtukũ wa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ marĩa tũkĩte tũharĩrĩirie mwĩroreri wa Kameme TV thĩinĩ wa baratha ĩno ya Kameme. O ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mohoro, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩrĩ na ndereti na atongoria arĩa ũmũthĩ magũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa studio. Na o toguo Mũmbi akorwo akĩgweta nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megemainie na mĩbango ya thirikari, na ningĩ no tũgũkorwo tũkĩhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ithagathago iria tũronire cikĩhanĩka kũrĩa mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ũrĩa hihi kaũndũ kegemainie na ndũgamano na ngũĩ kwĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti gakoretwo nako no karagĩthiĩ ũguo gakĩhanaga tarĩ mũtugo ũrahana ta ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania na atongoria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No ningĩ ndereti ĩrĩa nditũ mũno nĩ kĩũria kĩa nĩ atĩa bũrũri wĩbangĩte angĩkorwo hihi kĩoneki gĩa gũkinya bũrũri-inĩ wa Singapore nĩ gĩgakinyanĩra ta ũrĩa president akoretwo akiuga na akoretwo akĩrĩra bũrũri, na mũthenya wa ũmũthĩ no aririe maũndũ macio oro rĩngĩ arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ĩyo, no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ona riboti ĩyo thĩinĩ wa baratha ĩno ya Kameme TV. Thengiũ mũno Kĩmani, na no wega ndirikanie mwĩroreri, ũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩyo, nĩ wega gũkorwo tũkĩririkania mwĩroreri kĩũria gitũ kĩa ũtukũ wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũria nĩ kana ũrona nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo Kenya ĩkinye gĩkĩro-inĩ kĩa Singapore. Ũrona nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinye gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? No waranĩrie hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, mwena wa WhatsApp 0791084724, ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ, twĩre mawoni maku nĩ marĩkũ, nĩkĩ bũrũri ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya gĩkĩro kĩa Singapore. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo, no mbere ndaya nĩ tũgũkorwo na mohoro, na kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha: kanjũ ya makanitha ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa mawakiri kũruta mũkana kũrĩ thirikari yoere maabitha arĩa maratharĩkĩire kanitha Othaya ikinya rĩa kĩwatho. Ule Mbadi si anaeleza maneno ya bottom up kuliko wengine wetu hapa. Mũtongoria wa bũrũri kuga ũiguano wa kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ũkamahotithia kũhota gĩthurano gĩa 2027 na makĩria ma kura 2 milioni. Thikũ icio 30 ciathira, nĩ tũkũrora tuone tũrĩ na mbembe cigana. Tũngĩona twĩ na mbembe cia kũigana, tũtinde tũkĩgũra ingĩ. Na thirikari kuga nĩ kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi na thogora wa ciringi 4,000 o he ikũnia rĩa kiro 90. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. President William Ruto aratanya gũkahotana gĩthurano na gatagatĩ ka 2.3 milioni mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa arauga Ũkũhotekana makĩria wona magĩa na ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa ODM. Oho president nĩ augĩte nĩ ahotete kũhingia gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa ciĩranĩro iria erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini, akiuga matukũ marĩa matigarĩte mbere ya gĩthurano egũkorwo arutĩte wĩra erekeirie bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte. Maina Kĩhumo nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa president ahũthĩrire gũtarĩria wĩra ũrĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria na ũnyitanĩri na mbunge cierĩ hamwe na thirikari cia matũra. President akiuga nĩ ahotete gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire a Kenya na gĩcunjĩ kĩa 40%, kũrĩa oigĩte na mũbango mwega na muoroto wa gũtwara bũrũri ũyũ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte, kũrĩa arabatara kĩgĩna ta kĩa 5 tririoni thabarĩ-inĩ ĩno. We can confidently say that we have been faithful to the implementation of the agenda upon which the people of Kenya had voted for this administration. And we are ready to face our competitors with our scorecard and ask them what they can do better than what we have done. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. President nĩ atĩtĩrithĩtie bata na wendo wa kũnyitana na kũgĩa na ngirimiti ya ũrutithania wa wĩra na kĩama kĩa ODM, akiuga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 aratanya gũkahotana gĩthurano kĩu na gatagatĩ ga kura 2 mirioni na 3 mirioni. What we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. And it is because we want to broaden our base. Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Na arĩ ta njĩra ya gwĩkĩra kĩama kĩa UDA hinya makĩria, president nĩ orĩtie gũcokerwo gwa ithurano cia kĩama thĩinĩ wa icigo iria itararĩ na ũng'ethanĩri hamwe na icigo iria andũ mataneyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire, akĩenda arĩa maratanya gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩu gũkorwo makĩyandĩkithia. Mimi sitaki watu watakuja kwa hii chama mwisho mwisho wakuje, they have not contributed anything to the party, alafu wakuje waseme wanataka tikiti ya chama. Yule mtu yote anataka kuwa aspirant akuje saa hii tujenge chama pamoja. Nĩ atĩtĩrithĩtie ũrĩa ehotorete kũgatha icoka thĩinĩ wa ũgacĩrithia wa ũtambia wa thitima, waki wa barabara, reri, ũkui wa maria na hamwe na ũkui wa ndege, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũkinyia bũrũri gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki. Seaports, airports, railway, roads, and energy and agriculture. If we do that, Kenya will move from the third world to the first world in a generation. The commitment I made to the people of Kenya, any money, proceeds of privatization from Kenya Pipeline, from Safaricom, or from any other entity will be used for only one purpose: to develop the infrastructure of Kenya. Nĩ acokerithĩirie kĩĩranĩro kĩa waki wa ndemu makĩria ma 1,000 iria igũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi, akiuga bũrũri ũhũthagĩra mabirioni ma mbeca kũgũra irio nja wa bũrũri. Oho oigĩte wendia wa kambuni cia thirikari nĩ ũndũ ũngĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũgĩa na kĩgĩna kĩa ũkũria handũ ha gũkombakombaga. UDA! UDA! Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kazi! Kazi ni kazi. Thirikari iheanĩte ihinda rĩa mweri 1 kũrĩ arĩmi a mbembe matware thitoo-inĩ cia irio nyũmũ na thogora wa ciringi 4,000 o harĩ ikũnia rĩa kiro 90 mbere ya mbembe itarĩhĩirwo igoti irehetwo kuma na nja wa bũrũri. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe arĩ thitoo-inĩ cia Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga kwa ihinda rĩrĩ marĩ na makonia 196,000 na bũrũri ũrabatara makonia 1.7 mirioni. Na matigweterera bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kuma na ũcenjia wa rĩera, rĩu thirikari ĩhũkĩire arĩmi a mbembe bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana nĩ magĩte kwendia mbembe ciao. Akĩaria thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũrĩmi Seneta Mutahi Kagwe nĩorĩtie arĩmi a mbembe kwenderia thirikari mbembe ciao na thogora wa ciringi 4,000 o harĩ ikũnia, mbeca iria augĩte irarĩhwo mbembe ciatwarwo. Twĩna mbia cia kũigana kahinda-inĩ gaka kũgũra mbembe iria ciothe andũ mangĩrehe, na mbembe iria tũrenda kũgũra tũrenda gũkorwo na kĩndũ ta 1.7 million bags thito-inĩ citũ, na kahinda-inĩ gaka tũrĩ na 186,000, na icio itingĩigana tondũ no mũhaka thirikari ĩbange kũngĩgĩa na ng'aragu rĩ, andũ a Kenya mangĩrĩa kĩ. Mutahi augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbembe makũnia 196,000, ĩndĩ bũrũri wa Kenya ũrabatara makũnia mirioni 1.7, arĩmi makĩendekana gũtwara mbembe ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte mbere ya thirikari ĩrete mbembe cia raithi kuma nja wa bũrũri. Rĩu tũngĩkorwo twĩna mbembe cia kũigana tũtingĩtinda tũkĩgũra mbembe cia nja, no tũtingĩikara ũguo twetereire tũtoĩ tũrĩ na mbembe cigana, nigetha kũngĩgĩa na ng'aragu kana kũngĩgĩa na maũta macio tũkĩage ũrĩa tũngĩteithia andũ aitũ. Na nĩkĩo ndauga thikũ icio 30 ciathira nĩ tũkũrora tuone tũrĩ na mbembe cigana, tũngĩona twĩna mbembe cia kũigana tũtingĩtinda tũkĩgũra ingĩ, no tũngĩkorwo tũtarĩ na mbembe cia kũigana no mũhaka twambĩrĩrie very urgently gwetha mbembe gũka NCPB. Ndeto-inĩ ĩgiĩ thũgũrĩ ya mũcere na ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ kũrĩ arĩmi a Mwea, Kagwe augĩte mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩambaga kũgũrwo wothe mbere ya mũcere ũrehetwo kuma nja wa bũrũri, gũkũ agĩũkĩra arĩa makoretwo magĩtwara macira magoti-inĩ, akiuga matirataũkwo bũrũri wa Kenya ndwĩhũnagia harĩ mũcere. Cabinet nĩ yahĩtũkĩtie last year tũrehe 500,000 metric tons iria twetĩkĩrĩtie hĩndĩ ĩyo, no rĩu tũtitarĩte cia mwaka ũyũ tondũ still no tũraruta iria cia last year. Nĩũramenya magoti nĩ marũgamirie, rĩu koguo no kũ extend tũra extend tũrehe oro ũrĩkũ o ũcio. Rĩu na kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithĩtie kahinda-inĩ kau nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mũcere mũnini ũrauma Uganda, ũcio nĩguo ũtũteithire kanini, no nao rĩu no nĩ marathira, ona kũu rĩu nĩ ũrathira. Mutahi agĩtũgĩria thabarĩ ya thirikari ya ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi, augĩte gĩkĩro kĩa irio bũrũri-inĩ nĩkĩongererekete, gũkũ akĩranĩra kũrĩ na bataraitha ya kũigana bũrũri-inĩ thito-inĩ ciothe. Come and take your fertilizer, you keep it to yourself. Kĩndũ kĩrĩ mũhuko gĩtirĩ gĩthaka-inĩ, nĩ mũĩ ũguo? Kaba mũndũ eigĩire handũ ha mũndũ eragĩrwo kana nĩ atĩa? Nĩ ũkaga ũtara? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Ĩto no ĩthire kũndũ kũngĩ na ũtuĩke gũkũ ĩrĩ o kuo, gũtuĩke angĩkocaga na gũkĩrĩ na bataraitha rĩ, na gũkũ kũngĩ gũtirĩ rĩ, ndĩkĩambe ĩtwarwo kũu ĩ, kamũira andũ a Sagana meharĩirie kũgũra kana nĩ atĩa? Ĩ kana andũ a Kĩrĩnyaga kana Nyĩrĩ kana Mũrang'a nĩ mwĩharĩirie kuoya bataraitha? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Tukimurika riboti ĩngĩ, kanjũ ya makanitha NCCK nĩ ĩkũmithĩtie ngahĩha iria ireyumĩririe kanitha-inĩ wa ACK Witima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. NCCK yugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtambũre maabitha arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ na matigithio wĩra, na oho thirikari ĩcũnge mũhera kũrĩ kanitha. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa mawakiri kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngema Watho nĩkĩhete wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ thikũ 21 akorwo ahingũrĩte fairo ya ũthuthuria, kwaga ũguo mandĩkithie thitango cia o harĩ abithaa kĩũmbe ũrĩa ũranyitire itemi. Mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩcanjama kĩa mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK Wĩtima Othaya rĩgĩtharario thutha wa maabitha a borithi gũikia tear gas nĩ rĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩrwo nĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ kanja ya makanitha a NCCK na gĩkundi kĩa mawakiri a mawatho makĩheana mĩkana kũrĩ thirikari. Down with impunity, down. Down. NCCK yugĩte kanitha nĩ wagĩirwo kene mahinda mekũhinga kenda na mwerekera ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri ona wĩtĩkio wa Akristiano. Rĩu NCCK ĩrenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja macũnge mũhera kũrĩ kanitha ona Akristiano othe. Kama kanisa tunalaani kitu kimetokea katika kanisa la SK na hatuko tayari kukubaliana na yaliyofanyika, na tuko tukikataa tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Kũrĩ maabitha a borithi arĩa maroneka gĩcanjama-inĩ gĩkĩ, kanjũ ĩno ĩrenda matambũrwo, mahingũrĩrwo thitango na mbere ya mothe matigithio wĩra. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ Bishop wa Diocese ya Mount Kenya West Gerard Mũrĩithi. Tũrahoya mũno thirikari ĩtuĩrie na ĩtwĩre nĩ acio marokĩte kũgiria Akristiano aitũ mathome. Thĩna mao matige kũmarutĩra kanitha-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na wĩna iharo, arũme mangĩthiĩ makonanĩre na kũu no matige gũkaga kũgiria Akristiano mathome. Nĩ gĩcanjama kĩgucĩirie mawoni kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mawakiri a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rungu rwa iburi rĩa mawatho makĩheana mũkana wa kwambĩka thitango ciao kĩũmbe kũngĩkinya wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ndĩkũharia thitango thĩinĩ wa thikũ 21. Wakiri wa Mbũgũ wa Njohi nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Tũrenda kũmera maũndũ macio mũreka mũmenye mũrameka in your individual capacities, na tũkũgĩra tũkũbaira petition against individual officers, tũtikũmũ generalize. When you're in court, your voice and your vigilance are your strongest weapons against impunity. Speak out, record what you witness, use your mobile phones responsibly to document violations. Mwena-inĩ wao wakiri Paul Kĩrago wa Thũta na Ndegwa Njirũ arĩa nĩ amemba a kĩama gĩkĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũthagathaga aira harĩa maracemanirie na ngahĩha ici kanitha-inĩ kũhanda cira ũrĩa ũgũkuruhania maabitha kĩũmbe arĩa maranyitire itemi kũngĩkinya honge cia ũgitĩri itikũigĩrĩrĩka. Ithuĩ nĩ twambĩa mũndũ ũgwĩtwa Director of Public Prosecution thukũ 21 akorwe ainvestigatĩte na akorwe athiĩte akathitanga andũ arĩa mararĩ responsible ya maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira kũndũ gwĩtagwo Othaya. Wona aga gwĩka ũguo nĩ ekũmenya watho ũrengaga na mbere na ũkarenga na thutha. Ithuĩ nĩ tũkuoya watho na twĩke na tũũbũthĩre ũtũtethererie kũgitĩra andũ aitũ. Twĩ ground na nĩ tũrageria mũno mũno gũ collect evidence, nĩ tũtũmĩirwo mbica, nĩ tũtũmĩirwo maũndũ maingĩ na nĩ tũkuoya makinya marĩa twagĩrĩirwo kuoya. Mothe kenda wa 10 President William Ruto nĩ oretio ahorerie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuona ngahĩha cianathinĩkania bũrũri nduma-inĩ. Na tear gas ĩrĩa ĩraumire kanitha thĩinĩ ndĩnauma nja tondũ mĩrango ĩrarĩ mĩhinge, gũtirĩ gĩcicio kĩũrage thĩinĩ wa kanitha ũcio. Tear gas ĩyo ĩrarekereirio kuma kanitha thĩinĩ tondũ ici nĩ thigari. Kĩ Rigathi kũratũma nĩ arathiũrũrũka na andũ mena mĩcinga na andũ mena tear gas. Ũcio nĩ mũhuhu na kũu nĩ gũkua andũ aitũ wana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirahũrwo na tear gas na atumia aitũ makahũrwo na tear gas, ngari nginya cigacinwo parking-inĩ ya kanitha, cigacoka ikahũrwo icicio ciothe, arabu ũkerwo nĩ stage managing. Na ũhoro ũcio wothe kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tutikwenda kũingĩra ũhoro wa siasa, no reke andũ a opposition makorwo na chance ya gwĩka siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na nĩ kũgĩire na kĩeha hakuhĩ na ndemu ya Karimino gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa thekondarĩ ya Ndiko ũkũrutagwo rũĩ-inĩ rwa Karimino. Mwanake ũyũ aroreire rũĩ-inĩ rũrũ rĩrĩa arageragia gũthambĩra mũthenya wa ira marĩ na angĩ. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria, rũĩ rũrũ na ndemu ya Karimino ikoretwo arĩ gĩtũmĩro kĩa ikuũ, mũingĩ rĩu ũgĩthingata thirikari kwĩhĩka gwĩkĩra rũirigo ndemu-inĩ ĩno. Nĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Benjamin Kinini Kinyanjui ũrĩa ũroreire rũĩ-inĩ rwa Karimino mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ itũra na bamĩrĩ na kĩeha. Kũringana na aikari a itũũra rĩrĩ, ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ ona ndemu-inĩ ĩno, gũkĩrĩkana andũ maneikia thutha wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, angĩ kũgũa kuo matekwenda na angĩ gũikio. Nĩ kĩeha mũno tũgĩte mwana wa cukuru okĩte gũthambĩra, ndemu ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njirigice na nĩ twakaĩte andũ nĩ marũrũnganĩte maita maingĩ mũno gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ikinya rĩoetwo. We are asking tũrahoya county government ĩtuĩke ya gũtwehereria ĩtuĩke ya gũtũirigicĩra ndemu ĩno mĩtino ĩno ĩrahanĩka tondũ ciana no ciũke mwana nĩ arĩũra mũciĩ ndũrĩmenya agĩũka gũthambĩra na nĩ tũrahoya ũteithio mũno mũno mũno. Andũ managwa haha manaikio haha na makarutwo na thirikari ndĩrĩ yoya ikinya rĩgiĩ ndemu ĩno ũrĩa mangĩka mamĩirigĩre nĩgetha ona ciana citũ igatiga gũka gũthambĩra haha nĩ tondũ no ciethe gwa gũthambĩra kũndũ kũngĩ kwĩ maĩ manini ũguo tũkoretwo tũkĩoya andũ makĩrutwo haha. Ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩkũiriga ndemu ya Karĩmĩnũ na icigĩrĩra ciayo, aikari makiuga ici no ciĩranĩro itahingaga, makĩhoya ũndũ ũyũ ũhingio na ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka kuona mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ ĩrorĩra haha. Ma ndemu ĩno yakirwo ithuĩ ta aikari a Gĩtuamba ward na kũringana na ũrĩa twerĩirwo nginya ithuĩ aikari tũtirĩ twatuĩka a kuona nginya maĩ gũkũ ma kũnyua na ĩtuĩkĩte tarĩ yo yokire gũtũninĩra ciana citũ. Ti mũndũ wa mbere gũkuĩra haha, ti wa kerĩ, na ithuĩ nginya ithuĩ twaheanire mĩgũnda itũ tũtirĩ ũteithio tuonete. Ũgwati ũratũma tũigue nginya ĩkĩrĩ nickname ndemu gĩkuũ. Nĩ ĩmeretie andũ aingĩ mũno, mũndũ ũrenda kwĩruta mũno agoka akeikia, ciana citũ igĩũka gũcera kwĩrorera igoka atĩ nĩ gũthambĩra ikagwa. na nĩ tũgĩte na ihoru rĩingĩ mũno. Andũ a bamĩrĩ ya Kĩnini makiuga nĩmatigĩtwo nĩ mwanake mũnini ũrarĩ mwĩhoko wao na kũria thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ ciĩranĩro ciayo. Ona kaba ĩtuĩke ya ciana gũkaga kwĩrorera magĩthoma no ti gũtuĩka atĩ toguo mwana ũyũ athiĩte. Tũraigua twĩna ihoru. Thutha wa mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa Kĩnini rũĩ-inĩ rwa ndemu ya Karĩmĩnũ gũtirihwo, mũingĩ wa gũkũ ũthiĩte na mbere na gũthingata thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rũrigicĩirie ndemu ĩno nĩ rwairigwo. Kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ya kĩeha mũno makĩria na tũkehoka ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo. Na rĩu thutha wa thikũ 60 Truphena Muthoni nĩ ahumbĩtwo thũmbĩ ya ũhotani wa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 na akaingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ma Guinness World Record. Ona gũkĩhana ũguo nĩ atarĩirie mathĩna marĩa atũnganire namo thutha wa kũrĩkia kũhĩmbĩria mũtĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakania nenda cia ũkinyanĩria thutha wa andũ matiganĩte gũkorwo makĩmũcambia na kũmũnyũrũria makiuga ndamarĩhire ta ũrĩa marĩkanĩire. Nĩ atĩa gwathire na mbere? Rũrũ nĩ rũgano rwa Truphena ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Hua Ngũgĩ aratarĩria. Thutha wa kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72, Truphena Muthoni nĩarĩkĩtie gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma Guinness Book of Record ta mũndũ ũrĩa wanahĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda iraya thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ thengia ya ihĩnga nyingĩ iria acemanirie nacio kuona endaga kũbunja rekondi yake ya hau kabere arĩ bũrũri-inĩ wa Brazil no akiumwo rũtha na akiumwo marũa ma kuma nja wa bũrũri. Give me an opportunity after missing the opportunity to be in Brazil for my Guinness World Record attempt in Brazil during COP30. Arĩkia kũhotana mathaa 72, thabarĩ ya maithori nĩho yambĩrĩirie kuona mbeca iria ahũthĩirwo nĩ andũ a wendi mwega cianjirie gũtegetũrwo nĩ arĩa mamũteithagĩrĩria thikũ icio ithatũ iria ahĩmbĩirie mũtĩ nja ya wobici ya ngavana wa Nyĩrĩ. So I should pay people, I don't know, 200,000, 300,000. And at a point I was going to Dubai and there was so much pressure at the airport. And they told me, if you go to Dubai without sending us 300,000, you will come back and we'll have destroyed your brand completely. Nyarari ĩno ya mĩaka 22 ĩkĩerethera mathĩna na ma mĩtangĩko marĩa ĩgereirio nĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũhũrĩra marebe. And there was so much money that I don't know where it is because I can check, if I check my M-Pesa statements, I see a lot of money, like 900,000 that was cashed in, maybe sent or something, but and the one that is going out is around 700,000, which I can't account for. Truphena akiuga makĩria ma ciringi 900,000 ndangĩerethera kũrĩa cirĩ, kũrĩa erĩtwo ciarĩhire mathirĩ ma andũ matiganĩte ona gũtuĩka gũtiarĩ kĩrĩko marĩ na andũ nacio. Even if they stole that money, I didn't really say anything to them, and I was not about to ask them about the money, but they still sent TikTokers to come and bully me and ask uh, for their share from me, the money that I never had a chance to see. Thengia ya kũheo ciringi mirioni ĩmwe nĩ mũtongoria wa bũrũri, Tufena nĩaugĩte mbeca ici itirĩ ciamũkinyĩra. Na ũyũ nĩguo Na njuge mũhera nĩ thĩna ũcio wa kĩmĩtambo. Riboti ĩyo nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twakũrehera na njĩra ĩgwete wona ciahanda thaa 3. Tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũrutũrũra mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ makĩmũmũrĩka kumana na nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtio. Na kũringana na aciari aya, makoretwo magĩtio mbeca cia tuition, gũthondeka desk, mũrigo ũrĩa maugĩte nĩ ũmaritũhĩire, ona thengia wa thirikari kũmerĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Nĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari makĩrũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginya wabici-inĩ ya mũrutani mũnene, matua mũrango na gũcoka kũmũrutũrũra, magĩteta nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtio. Kũringana na aciari aya, makoretwo magĩtio mbeca cia tuition ciringi 900, cia welfare 1500 na o mũthenya ciringi 20 cia arutwo mathomithio rũcinĩ. Tondu bururi uyu kuringana na uria wikarite ni twagite mbeca twi ithuĩ aciari, no ri mwarimu uyu abatuikite wira wake no tuition, na ciana ici itithomaga tuition. Turenda tuition ithire, na nikio tururonganire kuma kiroko, tondu tutirenda remendio icio ciothe, tutiracienda tutaki, tondu riu mwana ni arenda kuria na mbeca cia cukuru ni ciagire, tugwika atia? Ni barua ni ciagite. Aciari aya makiuga ona itĩ cia arutwo gũikarĩra irathi-inĩ nĩo makoretwo makĩgũra na irathondekwo na mĩtĩ ĩrĩa ĩratemwo thukuru-inĩ ũyũ. Thaa ici tũmarĩbu mbeca cia deski tũrarĩbaga 3000 arĩa maratwara mwana grade 7. Tukoria atiriri, kaĩ cukuru ĩno itũ ĩ ĩtakoragwo na deski cia kaĩ mĩtĩ nĩ itũ na nĩ tũrarĩba 3000. Thaa ici tũrarĩba 900 o tamu, na tamu ĩno ĩngĩ kenda, tamu ĩno ĩngĩ kenda, icio nĩ mbeca cigana? Aya, kwĩna welfare 1500. Tukeuria atiriri, nĩ mwana tũkũbe irio ĩ kana nĩ tuition tũkũrĩba? Ta twĩre onawe. Kũrĩ ũrĩa waremwo nĩ kũrĩha mbeca ici, mwana wake atũraga njĩra erekeire mũciĩ nĩ kũingatwo. Woka kwĩra mwarimũ arakũria kaĩ ũtamenyaga ũkĩrete mwana cukuru kũrĩa ũkarutaga mbia, nĩ kuga atĩa kũu teirumia nacio. Wake wa gatatũ arauga ndaketana mũcemanio nĩ ũndũ wa mbeca, akaugaga iria arenda, ageka atĩa? Agatũma mwana. Ta rĩu tũratũmĩirwo ciana mĩciĩ, tũrerwo nĩ tuongererwo 200 cia tuition. Tũkwendaga kũmenya atĩrĩrĩ, araga gũtwĩta nĩkĩ? Atwĩre ũrĩa tũrenda nĩgetha tũhetũkie. Mĩcemanio ya aciari kũheana mawoni makiuga ndĩkoretwo ĩgĩtabanio, magĩkinyĩrĩria no nginya mũrutani ũyũ ehere thukuru-inĩ ũyũ. Tũtiramũbatara cukuru ĩno ona vanini, ona ũmũthĩ twauma aba ũmũthĩ, akorwo rũciũ nĩ akaroka, tũkaroka o aba, tũtiretigĩra, tũgoka o aba rũciũ, tondũ cukuru ĩno ĩthũkĩtio nĩ mwarimũ ũyũ kũrĩkia aba tũrũgamĩte nĩ bwatindaga kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, ciana itithomaga. Mũthia-inĩ, mũrutani ũyũ ahonokirio nĩ maabitha a borithi kuma kũrĩ matũkũya ma aciari aya arĩa maregire kũhorerio. Mwarimũ oiganĩre na mbeca iria ararĩbwo, tũtikwenda. Arabu mwarimu ũyũ ndatwĩtaga mũcemanio agĩtuongerera mbeca, etagia mbeca atatwĩtĩte mũcemanio ta rĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Ngatho mũno makĩria Nduta nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no ririkana baratha ya Kameme TV no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ ndĩrona mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri nĩ aharĩirie nĩ ũndũ wa ndereti ĩkonainie na ũteti na thabarĩ ya Singapore, oro hamwe na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Othaya mũthenya wa ira. Mĩario ya President William Ruto ĩgiĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ akinyia bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore wona atiriha itĩna rĩake. Na nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania kĩũria gitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrakũria we mwĩroreri wa Kameme TV, ũrona nĩkĩĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo Kenya ĩkinye gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? Ũrona nĩkĩ bũrũri wa Kenya kana kĩrabataranio gwĩkwo nĩguo Kenya ĩkinye gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? Nĩ wega ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa nenda citũ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @KamemeTV Kenya, ona mwena wa WhatsApp 0791 084 724. Njokere namba ĩyo, 0791 084 724. No ũkorwo ũgĩtwĩra mawoni maku megemainie na ũhoro ũyũ, nĩkĩ kĩrabataranio gwĩkwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha ũkorwo ũgĩkinya nginya gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega ngorwo ngĩikĩria mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Kĩmani. Nĩ ngatho mũno, Mũmbi wa Chege, nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega ikereka-inĩ rĩu rĩa kũmenyithia bũrũri ũrĩa maũndũ magĩtinda, na mamwe ma marĩa wakorwo ũkĩhutĩrĩria nomo tũkwambĩrĩria namo, na nĩguo tũgĩkorwo tũkĩigua nĩ atĩa maũndũ maikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya hoka nĩ maũndũ makĩgimainie na ũtongoria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria arĩa megũtũteithia kũgĩa na ũtaũku wa maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũgũkorwo twĩna seneta wa kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa wa Matinga, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North ihinda rĩtarĩ kũnene, nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte megemainie na ũteti na ũtongoria wa gũkũ bũrũri-inĩ. Na toguo Mũmbi akorwo ahutia nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndikandikĩru ũhoro wĩgĩmainie na thabarĩ ĩno ya gũthiĩ Singapore. Nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ, na oro hĩndĩ President William Ruto agĩa na kanya ga kwaria kuma o mweri-inĩ wa 11 kana wa 10 hau ũguo mwaka mũthiru, akoretwo akĩhinyĩrĩria mũno mũno ũhoro wĩgiĩ bũrũri kuma gĩkĩro-inĩ gĩa kĩrĩa gĩtagwo third world country gũthiĩ nginya gĩkĩro-inĩ gĩa first world country, kana mabũrũri-inĩ marĩa magĩthiĩte na mbere, na nĩ gũkoretwo gũkĩheanwo mũhiano wĩgĩmainie na bũrũri wa Singapore, mabũrũri ma Malaysia, mabũrũri mangĩ marĩa hihi makĩhotire kwĩyũkĩrĩria na ihenya ũrĩa kũngĩakĩhotekekire kana ũrĩa rĩngĩ meriria mangĩakĩrĩ. No hihi Kenya ĩrĩ na ũhoti ũcio? Nĩ maũndũ marĩkũ marabatara gwĩkwo? Icio nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ. No tũtanakinya hau, nĩ wega ngorwo ngĩamba kũnyita ũgeni seneta kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Ndĩmũnyite ũgeni nĩguo atũgeithie na tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Asante sana, mheshimiwa, nĩ ũndũ wa gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ thengiũ mũno. Na nĩ ngũkũhe kanya gaka nĩguo ũkĩgeithie mũrori, tũthiĩ ũguo tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti. Nyambe njoe mweke ũyũ kũgeithia mwĩrori wa Kameme o harĩa hothe angĩkorwo arĩ. Njoke nyambĩrĩrie, ona tũtanathiĩ mũno, kuga atĩ nĩ ngwenda gũkũmithia gĩko kĩrĩa kĩronekire ira kũrĩa Ũthaya na ciugo nditũ mũno, na thaithe andũ aitũ, ũteti ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũkinyia hau. A civilized country ta bũrũri wa Kenya, mĩaka 63 after independence, tũtiagĩrĩirwo nĩ kuona maũndũ ta macio makĩhanĩka. Gũtiramakania nũ ũrabangire, kana nĩ mũndũ ũrebangĩire, kana nĩ thirikari, kana nĩ mũndũ ũngĩ ũratekire advantage wa gatatũ arabanga maũndũ macio. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ũteti no gũkorwo andũ marĩ na ngũrani ya meciria, no ti kuga andũ nĩ matuĩka thũ. Koguo njuge atĩ nĩ handũ ta mũtongoria wa Nyeri County, nĩ ũhoro wa gĩconoko mũno, tondũ ithuĩ andũ Othaya, andũ a Nyĩrĩ, tũrĩ endi thayũ. History ya Othaya nĩ yũĩkaine, andũ Othaya maũndũ ta macio matikoragwo, no matũrĩte mĩaka 39 mena mũndũ gwĩtwo mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Andũ mekaga campaign cia thayũ, campaign horeru, andũ matarĩ arumani, andũ mataikanaga, matarĩ angũĩ. Koguo nĩ gĩko kĩrarehire gĩconoko mũno harĩ kaũntĩ itũ. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na igweta rĩega thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ tũkwenda kuga atĩ andũ aitũ, ona gũgĩkagwo ũteti ũcio ti ũteti, ona korwo no twage gĩtĩo gĩothe gũkorwo twĩ kanitha-inĩ handũ ha gũkorwo harĩ na ciana na atumia na athuri, nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno. Na nĩkĩo ngwenda kuga ta mũtongoria wa Nyĩrĩ, no hoe rĩngĩ andũ aitũ, mũndũ wothe ũrĩ gĩkĩro-inĩ gĩa ũtongoria, ũrerirĩria gĩtĩ, ũracaria gĩtĩ, kana ũrĩ gĩtĩ-inĩ, tũtikanakinye handũ gũtuĩke no tũcũgĩre ngũĩ, gũtikanakinye handũ gũtuĩke no tũrũgamĩrĩre ũitangi wa thakame kana wanangi wa indo, ona mũno mũno makĩria ta mũthuri wa kĩama ũrĩa wĩna mĩhĩtwa ya kũgitĩra indo cia bũrũri. Maũndũ macio nĩ tũronire matarĩ maũndũ mega na marĩ maũndũ mena magigi. Na no nyende kwĩra andũ aitũ handũ-inĩ handũ a Nyĩrĩ na atongoria arĩa angĩ othe, ndamũthaitha tũtigathiĩ ruti ĩyo, tondũ no tũkorwo twĩyagĩire kĩene na no tũkorwo tũtarĩ kĩonereria kĩega harĩ ciana citũ. Na angĩkorwo nĩ tũrakararania, nĩ tũkararania ta andũ agima, tũtakũrumana, tũtagũikanĩria mahiga, tũtagũikanĩria ciugo, tũtagũcinũrana, tondũ ũguo nĩguo mũndũ mũgima ekaga. Alright, nĩ ngatho mũno mũno, mheshimiwa, ona nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo wakorwo ũkiuga, na no wega tũkorwo tũkĩũrania ciũria igĩrĩ ithatũ ũguo. Hihi tũtanaingĩra maũndũ-inĩ makĩgemainie na thabarĩ ya Singapore, megemainie na maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka, na tondũ nĩ wahutia ũhoro ũcio wĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩkire Othaya, hihi wĩ ta mũtongoria wa Nyĩrĩ mweshimiwa, wae gũkorwo nĩ ũmenyete nĩkĩ kĩrathire na mbere? Harĩ ona maũndũ maingĩ matuĩkĩte kĩriga, maũndũ maingĩ mũno matuĩkĩte kĩriga tondũ, na nĩkĩo ngwenda kũria arũgamĩrĩri a thigari, tũĩ atĩ mũtongoria wa thigari aumĩte kũrĩa Nyĩrĩ ũgwĩtwo IG Kanja, no ndĩmũhoe meke ũthuthuria wa kũigana. Gĩtũmi nĩ atĩ harĩ maũndũ mamwe maroneka matarĩ maũndũ makoneka marĩ mahĩngĩcanu, atĩ nĩ gũtuĩka atĩ nĩroneka ta ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ state managed, gũgacoka gũkoneka thigari cia ũthaya iria irarĩ kũu, ũrĩa tũtaramenya nĩ kana nĩ maroĩ kwĩna maũndũ ta macio, makoneka makiumĩra, thigari igakuithio mũrigo. Na rĩmwe nĩ nyendaga kuga andũ aitũ, mbere ya tũtuĩte matua, rekei twambe tũhe thigari mweke ciambe ciĩke ũthuthurania. No gwĩkwo ũthuthuria rĩ, no ngwenda kuga ona andũ arĩa marathiĩte mũcemanio ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo, especially andũ arĩa athure, othe nĩ makoragwo mena bodyguard, ndereba ciĩna bunduki. Nĩ tũkwenda bunduki ciao ci subjectwo into forensic forensic audit, cirore kana nĩ irahũrire rithathi, tondũ ndarora iria ironeka mitandaoni ũrona rithathi cia caliber nene, icio nĩ cia mũcinga mũnene, ũkona rithathi cia caliber nini, icio nĩ cia mĩcinga mĩnini. Nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, ngari ici irahũrirwo raini gĩcicio gwa gĩcicio rĩ, ngari ici thigari iria irũgamagĩrĩra andũ acio mararĩ kũ? Mũtĩ wa kerĩ, ndereba irarĩ kũ? Mũtĩ wa gatatũ, kĩũria niĩ kĩrĩa kĩrangia hakiri, nĩ ndarora mbica iria iroyagwo ngarigwo mũndũ ũcio mũhũri wa mbica rĩ, na nĩ kũndũ kũraina tear gas rĩ, ararũngia ha? Gũtigakorwo hihi andũ aitũ kũrĩ mũndũ ũra take advantage, arehe ngũĩ, a take advantage ya situation, tondũ nĩ kũroneka ũteti to ũhiũhire, mũndũ a take advantage. Ndikwenda kuga nũ ũrekire kana nũ ũtarekire, ngwenda kuga thirikari ĩke ũthuthuria wa kũigana. Na njũĩ nĩ tũkũnindita ithuĩ ta atongoria arĩa marĩ mbunge, twacoka mbunge tũrore kana nĩ tũgũcenjia watho wa ithurano atĩ mũndũ angĩkanyitĩkana na ngũĩ ĩkonainie na ũteti agakoragwo ndarĩ hĩndĩ akaheo mweke wa gũkarũgama kaimana kaimana. Tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, ciana citũ tũracionia atĩa? Tũrĩ democracy na no tũrauga nĩ tũrathiĩ Singapore, no tũgĩthiĩ Singapore na bũrũri nĩ twacinire andũ aitũ. Ndĩmũthaithe na ndĩmũhoe haha, rekei tũgĩe na ũkirĩrĩria, rekei tũhũrĩre politics of persuasion, reke tũgerie kũiguithia mũndũ mwerekeo mũndũ ũrĩa arĩ, tũtagũikanĩria mahiga na tũtakwananga indo cia mũndũ. Nĩ wega mũno mheshimiwa. Njĩtĩkĩria njikare oro hau ũguo, tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ nginya ũthuthuria nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩkwo, na mũndũ no ende kwĩyũria, na nĩ nyonete ciũria icio andũ makĩũrania, angĩkorwo nĩ kũronekana ngari ya borithi, gũkonekana andũ makĩrĩ na mĩcinga, with an assumption that andũ acio othe matingĩkorwo nĩ arĩa mahetwo license ya mĩcinga, atĩ makorwo nĩo mararĩ igongona-inĩ rĩu makĩrathũkia mĩcinga, and then gũgakorwo atĩ maũndũ ta maya nĩ makoretwo makĩhanĩka. Ngwĩciria kĩndũ ta ciumia 2 ũguo kana 3 nĩ tuonire ũndũ ta ũcio kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro. Mwaka mũthiru ũgĩũka kũinĩkĩra nĩ tuonire ũndũ ta ũcio kũrĩa PCA ya Kasarani. Ũthuthuria ũyũ nĩ ũkwĩhokwo atĩ nĩ ũkũrĩkĩrĩra? Reke njuge atĩrĩrĩ, tũngĩenda ũthuthuria ũcio ũrĩkĩrĩre no ũrĩkĩrĩre. Ũndũ wa mbere nĩ commitment ya andũ arĩa mararĩ ho. Nĩ ndauga na njokere rĩngĩ, ithuĩ ta andũ athure nĩ tũkoragwo tũhetwo thigari iria wĩra wacio nĩ gũtũrũgamĩrĩra, tũkoragwo tũhetwo ndereba nyingĩ nĩ thigari. O hau hau nĩ kũrĩ NIS ĩkoragwo ĩrĩ kũu, andũ makoragwo matukanĩte na raia. Information ĩyo ĩngĩcokanĩrĩrio, mbica icio icoke icokanĩrĩrio ciothe, tondũ wega nĩ atĩ kwĩna mĩkwa ya video, wega nĩ atĩ kwĩna mbica irahũrwo. Kũrĩ mũndũ ndĩronire handũ ena kibikibi ũrĩa ũrathiaga gũkua mũtongoria wa DCP, no ndĩramuonete kanitha thĩiniĩ. Kũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ aumire haha ka atarĩ mũndũ ndĩronire, mũtumia ndĩronire senator tũratũraga nake kũrĩa mbunge arĩ kanitha ena nguo ya white, akinya nja ararĩ na nguo tofauti. Ũthuthuria no wĩkwo tondũ evidence ĩrĩ ho ya mbica, na mbica itikĩhenanagia. Reke mũndũ wothe ũrarĩ ndereba ũrakuĩte mũtongoria kũu etwo aheane evidence, mũcinga wake nĩ ũrĩa arahũrire rithathi cigana, na arahũrire kũ, na arahũrire nĩkĩ. Tũcoke tũrie atĩrĩrĩ, andũ aya maroneka magĩthiũrũrũka na mĩtĩ rĩ, mararĩa aya nao marokire na mĩcinga mĩnene rĩ? Tondũ ũrĩa gũthiaga, ta rĩu tũngĩthiĩ haha nja twambĩrĩrie kuga mbu, mũndũ wa mbere gũka nĩ mũthigari, oke arore kũrathiĩ atĩa. Na rĩu mbica rĩrĩa yahũrwo thigari cioneka nĩ cioka, na ingĩ itiramenya niĩ nawe tũronania kĩrĩ, nĩ hakwenda hathuthurio ũndũ ũcio ũrathiĩ atĩa, nĩgetha gũthiĩ na mbere maũndũ maya matikoneke. Gũcoke kũria atĩrĩrĩ, tear gas ici nĩ tũĩ nĩma ikoragwo itiendagio supermarket, ikoragwo ci cia thigari. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, twanona nginya andũ kĩũmbe, tondũ aya nao matũrangagĩra no thigari, mena mĩkebe yao ya tear gas, tondũ nĩ marĩ njĩra ũrĩa mamĩonaga. Nĩ wonaga marĩ na mĩcinga, ũkona mũndũ arĩ na mũcinga na rithathi agĩrĩirwo nĩ gũkua cigana ũna, no ũkona arĩ na nyingĩ makĩria. Tũranie atĩrĩrĩ, hihi ithuĩ ũrĩa tũrarora rĩ, na nĩ tũkũririkana atĩ ta rĩu rũciũ kwĩna mathiko kũrĩa Karatina ma mwanake ũrarathirwo nĩ mũthigari. Tondũ thigari ici citũ na icio imwe nĩ kũrĩ cikinyĩte handũ igatuĩka rogue policemen na makararania na mwanake oro ũguo ona ti ũteti makararanĩria oro ũguo ũrĩa ngarari cia kawaida iria andũ makararanagia akoya bunduki na akarathũkia na njuge mwanake ũcio akahurũkio ũcio wa mũthuri mũrata wakwa ũgakorwo ũrĩ ũhoro wĩna kĩeha atĩrĩrĩ ona thigari ici citũ no igũrwo nĩ mũndũ na ihũthĩke na njĩra ĩrĩa gũtarĩ harĩ history ĩraheanwo ya mũndũ ũmwe na niĩ ndimũĩ tondũ ndiendaga kwaria ndeto itoĩ ta mũthuri wa kĩama kĩama atĩ mũndũ warĩ mũthigari wakomborithagia bunduki no rĩu nĩ aroneka mbica-inĩ icio maũndũ macio nĩ maũndũ mangĩtuĩrĩka tondũ nĩ mũndũ ũrakĩmenyeka namba yake ya thimũ nĩ ĩramenyeka namba yake ya forces nĩ ĩramenyeka angĩkorwo ti itherũ mũndũ interdicted nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩa kũ misuse of gun no okorwo arĩ handũ hau rĩ mũndũ ũcio nĩwehokerwo agakorwo agĩthiĩ na bunduki harĩ raia na nĩkĩo amwe ta ithuĩ twauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda training ĩno ya thigari onayo yandandũrwo hanini nĩ matige gũtinwo mĩeri kenda mũndũ akarekererio nĩ maikarage magĩkagwo retrain magĩkagwo retooling tondũ wĩra ũyũ wa thigari onaguo no ũkĩrĩ stress nyingĩ nĩgetha mũndũ akamenya kũhũthĩra bunduki yake o ta ũrĩa andĩki a mohoro mwĩkaga nĩ mũikaraga mũgĩkaga retooling retraining nĩgetha mũndũ akamenya professional journalism yendaga atĩa professional policeman yendaga atĩa maũndũ macio nĩ maũndũ no ũyũ nĩ mweke mwega wa kũrora mahĩtia marĩa maroneka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tũkiona tũrĩ harĩ thabarĩ ĩno ya gũthiĩ Singapore tũkwĩharĩria atĩa tũkwĩhokera thigari ici citũ gũtũgitĩra atĩa gĩthomo kĩrĩa maheirwo kĩa mĩeri kenda hihi nĩ kĩiganu atĩ mũndũ mĩaka 15 kuma ume kĩganjo ndarĩ acoka nĩ tũkwenda tũgaikara tũkĩroraga ona ũgima wao wa meciria andũ acio maikarĩte atĩa nĩ tũĩ kwĩna stress ta rĩu kũndũ gwitũ kaũntĩ itũ ya Nyĩrĩ na njũe mweke ũyũ kwarĩria kaũndũ kau nĩ tũkoretwo twĩna ikuũ nyingĩ mũno cia kwĩruta muoyo harĩ mũtumia ũrĩga harĩa Nyĩrĩ kũrũga rũĩ na twana twake twĩrĩ akeruta muoyo maũndũ macio tondũ nĩ maingĩhĩte rĩ hihi ona thigari onacio nĩ igĩtigĩtwo na thutha tũngĩhota kũmenya atĩa ũrĩa wĩna thĩna wa meciria to ũcio ũrathira mwanake ũcio kana to ũcio mũndũ ũgũthiĩ akona nĩ agũthiĩ bunduki akahũra rithathi kĩrabu gũtarĩ mũndũ ũmũhĩtĩirie kana ona o enyewe ũkaigua nĩ moragana maũndũ macio nĩ tũkoretwo tũkĩmakirĩra kahinda karaya na nĩ precursor ya kuga atĩ the state of mind ya the police force nĩ tũkwenda nao tũmahe opportunity ya gũkoragwo makĩonwo professionally makona mũndũ ũngĩmatara mũndũ ũngĩmarĩria mũndũ ũngĩmeka retraining nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere tukiuga nĩ tũrathiĩ Singapore tũkorwo twĩna police force onayo tũngĩhoka. Alright, mheshimiwa ũkiuga kwĩna hihi borithi mangĩkorwo mena rĩngĩ magĩbatara kũheo ũgĩ makĩria kana gĩthomo makĩria haha ũguo hena ato maabitha a borithi mahana tarĩ kũhũthĩka marahũthĩka acio nao atĩa gĩthomo gĩkũmateithia atĩa acio? Gũthiaga atĩrĩrĩ integrity o ta ũrĩa tũngĩkorwo twĩ nawe haha no ũikare haha wĩcirie kũhe athikĩrĩria na eroreri information ĩtarĩ ya ma ĩyo nĩ kuga ethical integrity yaku ndĩrĩ ho na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ maragĩrio tondũ ona mũrĩ andũ arĩa arwaru meciria rĩ ti ndawa maheagwo no kwarĩrio maragĩrio mũndũ akamba akeyona na akemenya na akona atĩ gũkorwo arĩ integral part of the society nĩ gũkorwo agĩikarania na andũ arĩa angĩ ta mũndũ ti ta hiti ona mũndũ agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ hihi maũndũ mamwe ũreka rĩngĩ nĩ ũthire ta acio makomborithia bunduki ciao ũkamenya ona mbeca ici ũgũthiĩ woe nĩ mũndũ ũngĩ ũgũthiĩ kũrĩra ũkamba kũmenya atĩ na no kwarĩrio na nĩkĩo onaga twĩna kanitha ihunjagĩria andũ na nĩkĩo onaga twĩna psychiatric maragĩria andũ na nĩkĩo onaga nginya twĩna marriage counselors mataraga mũndũ ũrĩa magũikara na mũtumia wake na mũtumia nĩ waku nĩwe wetheire no gũgakinya handũ ũkenda professional advice mũgũikarania atĩa dispute irĩ kuo ngarari irĩ kuo challenges irĩ kuo mũgũikarania atĩa ona thigari ti kuga nĩ exempted angĩkorwo mũndũ na tũheane ngerekano njega angĩkorwo mũtumia wecarĩirie ũkĩyendera na ngoro yaku ũkĩmũtwara kanitha nĩ mũkinyaga handũ mũkabatara professional marriage counselor ona aya angĩ magũkĩaga gũbatara nĩkĩ koguo ona acio rĩ tũtikauge nĩ gũthũka tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkoragwo aciarĩtwo arĩ mũthũku mũndũ nĩ ũrĩa ambagĩrĩria kuona maũndũ nĩ ũndũ wa challenges iria arona kana ona ageciria hihi gũgĩtonga na ihenya ageciria no ngomborithie bunduki yakwa ĩthiĩ ĩkarĩe gĩtatĩ ngĩheo tũbeca koguo njuge atĩrĩrĩ no mateithĩke na nĩkĩo waiguire niĩ ngiuga atĩrĩrĩ Kĩganjo Training College ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthomithia mũthigari o kũratha bunduki nĩ tuo University College ĩgũkorwo nginya ĩgĩteithĩrĩria ona thigari icio gũkorwo onacio nĩ iratrainwo ikorwo irĩ counselors thĩinĩ wa station atĩ o police station ĩna mũndũ ũngĩthiĩ kwarĩria thigari ici ingĩ rĩrĩa mũndũ nĩ mũndũ ũranyua njohi mũno nĩ mũndũ ũrahũthĩra mĩhabarati mũno nĩ mũndũ wĩna an abusive marriage andũ acio nĩ makũbatara kwarĩrio kana ona nĩ mũndũ wathiĩ ona accident njũru mũno harĩ kĩndũ gĩtwo trauma kĩgiaga mũndũ hakiri mũndũ ũcio athiaga kũ kwĩitũrũra we must professionalize our police service. Alright. Mheshimiwa, away from rĩngĩ gũkĩgeria kũramata borithi na maũndũ macio mothe wakĩgweta maũndũ maya nĩ maronekana gũkorwo makĩnyitana na ũteti wa mũthemba na nĩ ngũgwetete hau ũguo gabere atĩ Nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩona makanitha-inĩ eh, kuma kũrĩa PCA mwena wa Kasarani gũka ũguo nginya Gatũndũ South na rĩu mũthenya wa ira. Thengiũ mũno. Reke tu ngũrie kĩũria mheshimiwa, nĩ ngwendete kũmenya nĩkĩ kĩratũma gũgakorwo atĩ nĩ tarĩ kaũndũ rĩu gatuĩkĩte ta mũtugo na kanitha ĩratagetwo nĩkĩ? Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũhutia ngoro ya Mũafrika, hutia harĩa wĩtĩkio wake ũrĩ. Ũngĩenda kũhutia gũturithia ngoro ya Mũafrika, hutia wĩtĩko, wĩtĩkio wake. Nĩ tuona public rallies nyingĩ, kũrĩa andũ nginya maraikara makarumana makerana maũndũ, no maũndũ macio as you rightly say ndũrĩ ũramona kuo. Kanitha nĩkĩ? Ũngĩenda kũ awaken sympathy, total sympathy, nĩ kanitha. Gĩtũmi nĩ kĩ? Kwĩna ciana, public rallies ndũgakora ciana, kwĩna atimia, kũrĩa ũrĩkoraga nĩ andũ mehumbĩte ma t-shirt, kwoguo already environment ĩrĩa ĩrĩ hau, ona ũngĩthiĩ ũkore ngari yahũrwo gĩcicio publicly ndũkona ĩkĩribotwo. Gĩtũmi nĩ atĩ environment ĩyo nĩguo ĩhana. No nyũmba-inĩ ya Ngai, na Mũafrika nĩ mũndũ ũtĩĩte na agetigĩra Ngai makĩria, ũthiĩte ũgatwara kaũndũ hau, impact ĩkoragwo ĩrĩ total. Na nĩkĩo ngwenda gũcokera haha, tũtige gũ prepare fertile ground ya mũndũ ũngĩgoia gũ take advantage, mũndũ ũkwenda ng'ania amenwo athiĩ eke kaũndũ kanitha kana abange kaũndũ kanitha kana abangĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha. In the history ya mabũrũri marĩa mothe managĩa na revolution, nĩ rĩrĩa wona andũ nĩ mambĩrĩria gũkararania kĩndini, na nĩkĩo wonaga massacre nĩ ũndũ wa mũbuato wa kĩndini nĩ ĩhutagia ngoro cia andũ mũno. Ũngĩũka ũmũthĩ uge arĩa nĩ ithiramu na aya nĩ akristo, mambĩrĩrie mbara, mwaki ũcio ndũhoraga tondũ ĩrahutia wĩtĩkio wa mũndũ. Nĩkĩo ũrona andũ arĩa marabanga maũndũ maya makĩmatwara kanitha-inĩ, tondũ marenda kũhutia ngoro ya mũndũ harĩa aiguagĩra ruo mũno. Na nĩkĩo ndathaitha andũ aitũ, ithuĩ kwanza ta nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, nĩ twarĩ kũndũ kũrĩa gũtheru, kũndũ kũrĩa tũtakinyangaga, kũrĩa kwarutagĩrwo magongona-inĩ, na tondũ mĩaka ĩyo nĩ yathirire, rĩu tũkoragwo tũkĩrutĩra magongona-inĩ, magongona maitũ nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ aitũ, mũhe kanitha gĩtĩo. Na nĩkĩo wonaga niĩ ona ũngĩgathikĩrĩria ndathiĩ kanitha, ona ndaheo mweke, nĩ njugaga akorwo nĩ father ũrĩ kuo ngamwĩra father ndikwaria ũteti. No ngwetire maũndũ, ndĩna program ĩno na ĩno, ciana nĩ ciũke ciyandĩkithie ithome computer, no maũndũ ma kuga kana gwĩtana kiugo kĩ magigi mbere ya kĩgongona, mbere ya nyũmba ya Ngai, kũndũ kwĩna atimia na ciana, kana rĩu na mĩtugo ta ĩyo, atĩ ona mũndũ nĩ agũthiĩ na mũkebe wa tear gas akaũrekia kanitha thĩiniĩ, nĩgetha ũndũ ũcio ũcapture interest ya mũndũ. Tondũ wa rĩrĩ, mũkebe ũyũ wa tear gas waikio kanitha, na ũrore kanitha ciothe, the sequence is the same. Andũ maumũrũrũkaga kanitha mũkebe ũrĩ tear gas ĩrĩ na, matithiaga gũkora ndogo na nja, maumaga kanitha kũrĩa kwĩna andũ. No akĩrĩ kuo No tear kũhoteke gas atĩrĩrĩ, ĩikagio. no kũhoteke atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda ũrore possibility ĩyo, ũrore tear gas, tondũ nĩ ũrĩa tear gas ĩrutaga wĩra, atĩ no njĩkĩre mũkebe haha njũke ndĩũrekie haha twĩ nawe, koguo no tũrire na nja. Mũndũ ũrenda gũ cause chaos rĩ, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, there are so many guns for hire out there and we must be very very careful, tũtigakorwo nĩ ground tũrathondekera andũ ma take advantage. Mheshimiwa, nĩ gũkoretwo kwĩna kuma mũthenya wa ira atongoria matiganĩte a mwena wa thirikari, of course nginya mwena wa mũng'ethanĩro, arĩa marĩtie igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo. Reke ngũrie kĩũria kĩgimainie na atongoria a mwena wa thirikari, tondũ ũkĩrĩ mwena ũcio. Atongoria aya a mwena wa thirikari marauga Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũra stage managire. Do you hold to that position? Niĩ ndakwĩra atĩrĩ, na njokere o rĩngĩ haha nĩgetha ũnyite, no njage kũmenya haha na kinyi kinyi ũrĩa kũrathire, no he ciũria ndacindoria na ici na ndĩcicokere rĩngĩ. Gũgĩkwo investigation nĩ kwambe kũria atĩrĩrĩ, thigari na ndereba cia andũ arĩa mararĩ kuo atongoria, tondũ ciĩna bundũkire irarĩha? First question. Second question, kũria atĩrĩrĩ, andũ aya mararĩ kanitha thĩiniĩ rĩ, tondũ tear gas no ũgĩikĩirie mũrango kana ndirica-inĩ, right? Tear gas ĩno hena possibility ĩraikirio mũndũ nĩ mũndũ ũrĩ kanitha thĩiniĩ? Very easy to answer. Third and most important question, and that is tell it all, mbica ici irahũrirwo so accurately, ta rĩu haha ndĩrona mwanake ũyũ agathiĩ akaiganania kamera yaku, akaiganania ĩno ĩngĩ nĩgetha anyite mbica ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ ũcio ũrahũrire mbica ĩyo, tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine rĩ, na sequence ya mbica ũrĩa ĩraikirio rĩ, nĩ mũndũ ũngĩtũhe information nyingĩ mũno. Itakwenda kuga, tondũ ta mũthuri wa kĩama kĩama tũtiĩtĩkĩrĩtio kũrũga gũtua matua, twĩtĩkĩrĩtio kũrũmĩrĩra kĩhoto, na mwena ũrĩa ũtarĩ ũrakire mahĩtia ngũũkũmithia in equal measures. Ndingĩkira menye nĩ Rigathĩ ũrebangĩire, nĩ ngũũkũmithia in equal measures. Ndingĩkira menye nĩ third party marabangĩte, ngũkũmithia in equal measures. Ndingĩkira menye nĩ thirikari, ũthuthuria nĩ ngũũkũmithia in equal measures. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mũtongoria nĩ ũrĩa ũrũgamaga na kĩhoto harĩa kĩrĩ, gũtakũmakania Mahĩtia mwe mwena ũrĩkũ? Ndingĩkorwo ndĩ mũtongoria mũkinyanĩru angĩkorwo wĩra wakwa nĩ kũhũra ndarama ngenie mũndũ. Ndingĩkorwo ndĩ mũtongoria mũkinyanĩru angĩkorwo wĩra wakwa nĩ kũhinga maitho mahĩtia moneke hingĩte maitho. Na nĩkĩo ũngĩthikĩrĩria na ũrore debate ciothe cia mbunge, niĩ nĩ ndoraga rĩrĩa watho woka ũrahinyĩrĩria andũ ngauga ũcio ca, na ndĩ mwena wa thirikari. And I think that is what is called leadership. Alright. Eh, mheshimiwa eh, kwa mũhiano nĩ ta rĩu to no uga kwĩna nginya mbica mbica cironania wega biũ hihi nĩkĩ kĩragĩthiaga na mbere na no akĩgweta ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ arangĩri a atongoria ona ngari ya borithi ĩronekanire hau ũguo nginyagia thaa ici ũguo ũreciria nĩkĩ kwagĩte gũkorwo kwĩna mũndũ ũnyitĩtwo? Eh, reke njuge atĩrĩrĩ, eh, ũthuthuria ndũkoragwo ũrĩ raithi ũrĩa twĩciragia. Nĩ raithi kuga tondũ nĩwonwo mbica-inĩ ũnyitwo. Nĩ raithi kuga tondũ mũthigari wa ng'ania ararĩhwo na nĩ arahũrire bunduki yake anyitwo. No nĩ hendaga kwamba gũtuĩrio circumstances ihana atĩa. Tiga no tũtuĩkire tũrakĩnyita o mũndũ nĩgetha tuoneke nĩ twanyita mũndũ rĩ, which should, to me would be PR. Ũthuthuria na nĩkĩo wonaga nĩ hathiaga hakendekana kũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ona sequence o nginya mũraririe na na thimũ. Nũ na ũrahũrĩire thimũ tondũ maũndũ maya ngwĩre mangĩenda gũtuĩrio no mamenyeke. Ta rĩu hĩndĩ twarĩ kũrĩa mbere nĩ tuonire mũndũ ũmwe ũrĩa wahetwo wajibu wa kũrũmĩrĩra minister ũmwe na goons cigana ũna. Sequence ya thimũ mwarora ũkona ũyũ nĩ atũmĩire ũcio message, nĩ atũmĩire ũcio message. Koguo korwo ũthuthuria no ũrũmĩrĩrwo wega rĩ, Safaricom ĩrĩ kuo na arĩ na na arĩ na data. Andũ othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thimũ. Ona nginya kuma ũiyũ waririe nao waririe nao waririe nao na nginya kũrora nginya andũ aya tondũ marĩtwa mamwe no marakĩgwetwo na nĩ andũ maramenyekana arorwo we waririe nao mũndũ ũrĩa watũmĩire mbeca rũcinĩ rũu mũndũ ũrĩa wamobilizire ũrĩa watũmĩire cia maguta ũrĩa wahũrĩire thimũ maũndũ macio matingĩgĩkĩka na ndagĩka ĩmwe no ũma nĩ atĩ hangĩkorwo harĩ na goodwill andũ acio no marehwo metha-inĩ Na amwe nĩ maramenyeka marĩtwa. Tabatiĩ kuoya ihinda rĩigana atĩa? Eh, reke Ũndũ tuge ta ũcio. ũthuthuria mwega tondũ twanakĩona Tondũ nginya kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo mheshimiwa rĩ eh, ndiguĩte na hihi angĩkorwo hena riboti ta ĩyo no ngĩrũngwo no ndiguĩte ũthuthuria ũrĩa wekirwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kasarani na kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ ya mũhuro ndiguĩte ũndũ umĩte. Eh, ndeciria ihinda rĩu nĩ raihu gũkorwo gũtarĩ kũramenyekana ũndũ. Ĩĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, eh, gwakuire mũndũ wetagwo Robert Ouko arĩ high profile politician. Yatĩkire mĩaka mĩingĩ gũkamenya ũhoro wa ma. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya ũrathuthuria amwe nĩ thigari, koguo they are also investigators professional, na kũhumbĩra tũmakinya rĩ no moĩ ti ta magĩtuĩria we kana niĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Gakuya tondũ ithuĩ tũkĩrĩ ateti kaingĩ ona maũndũ maingĩ tũthiaga tũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ ona evidence tũheanagwo na kanua gaitũ o tawe ũrĩa wĩkaga tondũ nĩ gũtangatha ũtangathaga. Haha tũraria ũhoro wa professionals ũratuĩria mũndũ wĩna No, lineage ya thigari. Mĩeri ĩrĩa yothe kuma rĩrĩa Kasarani kwa mũhiano kwahanĩkire nĩkĩ gĩthiĩte na mbere kĩngĩtuonia atĩ Reke njuge tondũ ndikoretwo ndĩ mwena-inĩ thĩinĩ wa thigari ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ andũ profiled mararũmĩrĩrwo nĩ njũĩ ũguo nĩ njũĩ ona ta rĩrĩa kwarĩ na June 25 kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ makoragwo magĩtuĩrio profile ĩrĩa ĩgĩcokanĩrio ĩgĩcokanĩrĩrio transaction cia mbeca ciao ikĩrũmĩrĩrwo watũmĩire ũũ watũmĩire ũũ watũmĩire ũũ of course nĩ hakĩrĩ njĩra nyingĩ cia kwĩruta no ngũtũmĩre mbeca ũnjĩrĩte ĩhĩ wĩna ũhiki kana ũrĩ na ũthoni ngwĩra mũthuri ũcio mũrata wakwa rĩ thiĩ mũnengere ngiri icio ikũmi ndũĩ hatikĩrĩ hatia gwĩka ũguo koguo ũthuthuria though I'm not a professional investigator niĩ reke njuge profession yakwa nĩ ya software engineering ũcio nĩguo ndingĩmenya mũno no nĩ njũĩ atĩ with goodwill na nĩkĩo ndekĩra kiugo goodwill with goodwill maũndũ macio nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtiriha. Thengiũ mũno mũno mũno. Eh, no kwarĩra tũrarĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ maithe thabarĩ ya gũthiĩ Singapore nayo ĩkinyĩte kũ mheshimiwa eh, James Gakuya nĩ gũkorwo akĩnyitanĩra na ithuĩ twamba twaikĩria oro hanini na kĩũria gitũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũrorania ũreciria nĩkĩ kĩrabatara gwĩkwo kana ũrona nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo Kenya ĩkinyie ikĩro cia mabũrũri ta Singapore no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku oro hau ũguo thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, mũtambo-inĩ wa X na ningĩ namba ĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa screen ya TV yaku. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria, nĩ tũgũkorwo twĩna kahinda ga gũthoma imwe cia ndũmĩrĩri oro gũkũ thĩinĩ wa studio. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria, ndũgathengie mũtambo. Say yes. yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial star 858 hash for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing, it's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza Tune yako, dial star 811 star 615 hash. Friday tariki 30 January, kanitha wa Blessed Nations Assembly Membley OJ ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Benson Muya Blessed nĩ maragwĩtĩra Kĩgoco Live Friday Kesha live on Kameme TV ũtukũ thaa 1 nginya riũa rĩrathe. Kĩgoco Live Friday Kesha ĩkagocithio nĩ Miriam wa Mũthũngũ, Lucy Ng'ang'a, Koikoina na angĩ aingĩ. Kiugo tũheo nĩ Reverend Benson Blessed na Revival Ministers. Kĩgoco Live Friday Kesha tumagarĩtio nĩ Mathai Supermarket na Mary Point Holiday Homes. Kesha nĩ Friday ĩno January tarĩki 30. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũrĩ na Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, na twĩna Mheshimiwa Senator wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Mheshimiwa wa Matinga. Nĩo tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria gũkũ thĩinĩ wa studio, na tondũ no hĩndĩ Mheshimiwa Gakuya akorwo anyitanĩra hamwe na ithuĩ, nĩ wega tũmũhe kanya nake tũigue meciria make. Megemainie na gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, mwena wa Othaya, na nĩ egũtwĩra kana hihi nĩ akĩgĩte na kanya ga gũkorwo akĩmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere. Mheshimiwa, karibu sana, na nĩ twakorwo twahutangia na Mheshimiwa Senator haha ũhoro wĩgimainie na maũndũ marĩa marahanĩka, kuonekana ta kũgĩte na mũtugo ũcio wa atĩ ateti a mũng'ethanĩro, kana tuge Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua athiĩ kanitha-inĩ gwakorwo atĩ kwĩna ataki ciraumĩra, na maũndũ macio rĩngĩ magakorwo nĩ mararũmanĩrĩra. Kũringana nawe Mheshimiwa, nĩ ũgĩte na information oro yothe ya nĩkĩ kĩrathire na mbere? Ndiendaga kuona mbica-inĩ icio, ona ũtuĩka ũkĩrĩ o mũthiriti wa Mheshimiwa Gachagua, na angĩgĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrakĩrĩ kuo, rĩngĩ ũrakĩthara, no ũgĩtwĩre. Thank you, Kimani wa Ngũnjiri. Njĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri wa baratha harĩa hothe aratwarana, o hamwe na andũ akwa kũrĩa Embakasi North. Gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩega, andũ me mĩciĩ, na nĩ njũĩ nĩ maragĩtwĩrorera. Na pole sana nĩ ndacererwo, na no njiguaga kaba gũcererwo handũ ha gũtĩra. Ndakiona ithaa rĩthiu rĩ, njũke tũkĩnyitanĩre harĩa ngũkorerera. Njuge ũhoro wa mbara icio ikoretwo kuo, tondũ ndikoragwo cigwĩtaga, tondũ erori nĩ maciũĩ, nĩ moĩ Kariobangi haro, nĩ moĩ Kasarani mbara icio, nĩ moĩ Gachagua mathiko ma Limuru, mbara kinya andũ makĩenda kũmomora hama cia mathiko. Mũndũ wothe ũngĩgeria kũrelate ciĩko iria irekĩka kuga atĩ nĩ stage managed, nĩ Gachagua ũrathondeka. Ndĩraiguire Kaimbũri wa Juja akiuga atĩ nĩ gũ stage manage ma stage managetaga, na ndĩraigua akiuga atĩ ona gwĩtwara kahũa-inĩ yarĩ o stage manage. Rĩu ndĩreciria nĩ tondũ okorwo mũndũ ahia acoka mwena ũrĩa nĩ athũkaga handũ, tondũ ũngĩkorwo kwaria ũhoro wa ma nĩ ũramenya wetwarire kahũa-inĩ, ũgacoka ũgakorwo wĩnyitĩte mĩgwate, ũgacoka kũrutithia andũ wĩra mũnene wa gũthiĩ gũtũra kũrĩa gwĩtagwo Karen, kwa thibitarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Karen Hospital. Rĩu nĩ gũkua andũ ũrimũ na wana na gũtera andũ mahinda, na ngĩkwenda kuga mahinda marĩa ngwenda gũikara haha, ndikwenda gũte mathaa makwa, tondũ no kĩrimũ kana mwana, ona ciana cia mĩaka 3 nĩ ciũĩ ũrĩa kũrekĩka. They are so bright atĩ onao nĩ maramenya kĩrĩa kĩrathiĩ. Erorera nyamũ ĩrĩa nĩ amenya kĩrĩa kĩrekĩka. Nĩ kuga mwana agĩkwĩra nyũmba na akwĩra, "Daddy, nĩ kĩ gĩkĩ?" Mbona watu wanapiatua hizi vitu ndani ya kanisa? Koguo rĩ, no kĩrĩa gĩkuo nĩ ũkorogi wa wana. Na reke ngwĩre ũhoro wĩtagwo ũteti, mũndũ aheagwo mawathi nĩ Ngai wathane ihinda rĩrĩa ũgũka, na ndũngĩrega na kĩbũi kana uge ũkũrega na rũhiũ atĩ ndũngiuma gĩtĩ igũrũ. Gĩtĩ nĩ mũingĩ ũheanaga, na waheo ũtungata andũ mahinda marĩa ũkũheo Jehova gũkũhe, na no andũ wega waku nĩ ũgatũma andũ makwĩre nĩ ũgũcoka rĩngĩ. No ti kũhũthĩra andũ tondũ na kĩbũi wĩre andũ megũthiĩ mũnanda kĩa hinya. Andũ ti ng'ombe. Na ngenda kũrĩkĩrĩria njuge atĩ maũndũ macio mothe mekĩkĩte ma gũkorwo atĩ gũtengeria Gachagua ta mũitũ o harĩa hothe athiĩ, that's not democracy. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie, mheshimiwa, atĩ kũu tiguo kwendekithia katiba itũ ũrĩa yendekithĩtie. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩcirie atĩ hihi nĩ thirikari ĩraruta wĩra Nĩ ũcio? tondũ ũcio nĩ guoya wa William Ruto, nĩ ũndũ wa gwĩciria gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩgũthiĩ gĩtigũmũteithia ihinda rĩrĩ, na akona thireti yake ũrĩa ĩkuo nĩ Gachagua, nĩ tondũ nĩ acenjetie andũ meciria na akamonia atĩrĩrĩ, njĩra ti ya cigoi, nĩ kwĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩthio. No nake arora akauria atĩrĩrĩ, ndarĩkia gĩtarũ gĩkĩ atĩa? Kaĩ kĩarĩ kĩa nyina? Nĩguo mheshimiwa, reke tũtikogomie No. rũthiomi nĩguo Niĩ ona ndirogomia. tũtigekore hatĩka-inĩ ya Niĩ mĩario. ũcio Kĩmani, kaba wae kũnjĩta. No reke njaragie marĩa ngwaria Reke makanyuma. tũtikogomie rũthiomi, no mheshimiwa haha nĩ agweta kaũndũ na nĩ ngwenda njigue Oiga meciria atĩa? maku. Auga atĩ wa mbere ũthuthuria nĩ ũgũgĩkwo, na nĩho ngwendete njigue Gũtirĩ atĩrĩrĩ, ũthuthuria. Kũringana nawe rĩ, Kuma rĩrĩa nĩkĩ Gachagua kĩronania atĩ nĩ kuma thirikari? rĩrĩa Gachagua ambĩrĩirie kũhũrwo na tear gas, ndĩrakũria, tũrarĩ na demonstration gũkũ barabara hĩndĩ ya ciana. Tũrona mĩitũ ĩna mĩtĩ ya macembe ĩkĩhũra andũ, ĩkĩmatunyaga, ĩkĩmakonjaga, yumagarĩtio nĩ borithi, yumagarĩtio nĩ borithi, kamera imoĩte. Gũtirĩ mũndũ ũmwe wararire cero kinya ũmũthĩ. Tũtirĩ twaigua kũrĩa guothe kũhũranĩtwo na ngero igekwo. Gũtirĩ, ti andũ matamenyekaga nĩ arĩkũ, nĩ moyagwo nĩ kamera. Gũtirĩ mũndũ ũkoretwo e mũndũ wa ũtũri wa naihenya ta thimũ, tondũ thimũ yoyaga andũ na kamera o harĩa marĩ. Ta rĩu aicio iria maroetwo nĩ thimũ na kamera, rĩu ũkũrũga kĩrĩa kĩ thimũ na nĩ kuoire ũrarega kuga atĩ ĩno nĩ Land Rover mwoka nayo ĩihũire borithi, na ĩno nĩ Nissan mwoka nayo ĩihũire magoons. Wahota kũrũga uge ti inyuĩ muma ho, atĩ nĩ gũ manage. Kũringana na mheshimiwa rĩ, no akorwo rĩngĩ ti thirikari, akorwo ti mheshimiwa Gachagua ũra stage manage, akorwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kũhũthĩka rĩngĩ gũthũkĩria Mheshimiwa William Ruto rĩtwa kwa No, o mũhiano hau- Kĩrĩma-inĩ. o hau- o hau Nĩ ndarega. ũkiuga- o hau ũkiugaga no nyende nĩ kuongerera ndarega atĩrĩ. in totality Kimani. Eh. Wĩra ũyũ wothe ũrekĩka in full knowledge of CS Interior, in full knowledge of the head of state. Wĩna Tondũ- evidence ĩyo, no wake ũmenye ngwĩre, atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũraraga mũnene atoĩ gũkũ nĩ gwake tũcerũ tuothe tũtũ gwa NIS nĩ twake tũribotaga gwake nĩkĩ atoĩ nĩkĩ gacerũ gatoĩ. Alright. No, Mheshimiwa, harĩa ngwendaga kiugo kuga kĩa no- mũthia nĩguo tũingĩre ũrĩa ũndũ-inĩ ngwendaga ũngĩ. kũria no atĩrĩrĩ, ndingĩmenya ndũnyendete rĩ, na menye nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkũrakaria kana nĩ gũgũkenia? Kĩũria kĩrĩa ndingĩenda kũria Mheshimiwa Gakuya na mũthuri wa kĩama kĩa Matani rĩ, no akorwo hihi harĩ mũndũ ũronire icera rĩrĩa president arokĩte kũu Nyĩrĩ nĩ rĩrokire wega akenda kũroga. No ũkorwo hihi we ndingĩenda Kĩmani wa Ngunjiri tũgĩe ndũgũ nawe, ngũkorwo ngũroka gũkũruma kana ngũroka gũgũkenia. Kĩũria kĩu no nyende eyũrie na tũmenye tũtikaige gũ prepare fertile ground ya mũndũ ũngĩ gũ take advantage ya gũikia rwenji. No mheshimiwa, reke tũranie atĩrĩrĩ, maũndũ maya makĩhanĩka kana nĩ mũndũ ũngĩ ũrabanga kana ũngĩ rĩ, na gũgakorwo atĩ ũthuthuria nĩ weranĩrwo na ndũrarĩka ũndũ atĩ kũraheanwo report ya kuga nĩ ng'ania rĩ, githĩ ĩno ti kĩrĩa kĩrĩa Korwo tũngĩta nĩwanyita- nĩ recipe ya haro korwo korwo ĩrathondekwo? nĩwanyita ciugo iria ndahũthĩra ngĩgũtiria ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona karĩ kahinda kega na mheshimiwa Gakuya nĩauga wega, kwĩna mbica, kwĩna video, kwĩna mbica ĩna ũthiũ wa mũndũ. Niĩ no nyone karĩ kahinda kega na nĩkĩo waigua njambĩrĩria na kwendekithia IG wa thigari raumĩte kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ a take opportunity ĩno tondũ borithi nĩ ciatuĩkire independent, eke ũthuthuria wa gũkinyanĩra na arĩkie nĩgetha marĩtwa maya maragwetwo, tondũ kũrĩ marĩtwa maragwetwo rĩ, marĩtwa macio monanie mũndũ ũyũ role yake yarĩ ĩrĩkũ, mũndũ ũyũ role yake yarĩ ĩrĩkũ. Tondũ tũthiĩte twatigia mĩeri 18 tũthiĩ gĩthurano, na thabarĩ ĩno twaria ũhoro ya Singapore gũtarĩ bũrũri ona ithuĩ atongoria na nĩguo twĩhenagia gũtirĩ kũndũ tũkona gwa gũikara. Kĩmani, Nĩ ngatho mũno mũno. nĩgetha tuume hau rĩ, Kiugo ingiuga kĩa mũthia. atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ democracy kana ndũrĩ? Ũhũthagĩra gatiba kana njangu? Angĩkorwo ũhũthagĩra gatiba rĩ, nĩkĩ gĩngĩtũma mũndũ ateng'eragio ta mũitũ o ihinda na rĩrĩa rĩngĩ? Hĩndĩ ya mathiko harĩ mũru mbica cioirwo, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ona ũmũthĩ ũrĩ wanyitwo tũkaigua nĩ anyitirwo, gũtirĩ ngero ĩrĩa yagerwo gwatuĩka kaĩ nĩ kuga na tũkorwo na andũ incompetent acio meka investigation. Do we have incompetent officers or investigators in this country? Angĩkorwo anja nĩ yes, matikainũke. Alright. Kimani, tondũ ũngĩtwĩra atĩ anja ndĩonekaga na maũndũ ma ngoro ĩkaga angorwo nĩ Gachagua wĩnyitithagia na mĩitũ yake rĩ, mũkĩra kũnyita mĩitũ ĩno nĩkĩ mũtware Gachagua igoti-inĩ na mĩitũ yake na evidence? Yes, mũtige gũtũtwara mark time, mũtige gũtũthiũrũrũkia ithuĩ. Alright, mheshimiwa, tareke Na ngũrie thirikari ĩyo ĩtarĩ ĩtonaga kĩhonia rĩ, nĩ ĩrĩkũ na ĩkiraga nĩkĩ ngero ciake ĩgakira? Tondũ rĩu wa mũtwe wa mbere ũrĩa kũnjĩra atĩ Gachagua tondũ ena nĩ mũkenya ndarĩ na rũtha rwa gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ ta anybody else, koguo we na arĩa angĩ mathiũrũrũkage, no Gachagua oneka akĩaria na andũ ĩyo nĩ thũ ya bũrũri, aringwo ta mũico kana oragwo, nĩ kuga atĩa? Alright, Harĩ mheshimiwa, kĩũria tareke Kĩmani ngũrie kĩũria ũkũrĩtie kĩmwe kũria tu atĩrĩ, nĩkĩ kanitha-inĩ? Ona ũgĩcokagia kĩũria kĩu mheshimiwa, 2019 angĩkorwo ndirahĩtia nĩ tuonire kaũndũ ta kau kana 2020 around gĩthurano gĩa 2022 nĩ tuonire kaũndũ ta kau kahanĩka kũrĩa Keno ga kanitha gũtharĩkĩrwo. Reke tũtige gũthiĩ hau tondũ ciaka icio no ngũhe. Kanitha ka Indi. Kanitha ka Indi. Reke tu njũrie kĩũria nĩguo ũhe icio mheshimiwa. Kabangĩtwo nĩ mwena witũ. Mwena wanyu. Angĩkorwo kĩu nĩkĩo ũrenda kuona, ndikwenda tũthiĩ ruti ĩyo rĩ. Nĩ mwena wanyu, mwena wa deputy president Ũrĩa hĩndĩ ĩyo. Nĩguo wabangĩte. Nĩ inyuĩ nĩguo wabangĩte. Ndũĩ nĩguo ũteti wĩkagwo bũrũri ũyũ unfortunately. So mwabangĩte Ta rĩu kanitha gwĩkaga ĩtharĩkĩrwo? atĩrĩrĩ. Mabangĩte nao. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, na nĩ sorry nĩ kwaria ciugo ici haha ha Uhuru wa Kenyatta atirarĩ mbũri iraiyirwo uga ĩ ciabangĩtwo nũ? Ta njĩra. Haya. Tondũ wa kĩrĩ- Reke tũtige gũthiĩ hau. Ũrĩa ngwenda tuge atĩrĩrĩ, it is not worth it. Na Gakuya nĩ auga wega, itĩ iheanagwo nĩ Ngai. Ngai nĩoĩ kĩrĩa Gakuya agatuĩka, nĩoĩ kĩrĩa Wamatinga agatuĩka, kana nĩ kũinũkia akainũkio, nĩoĩ. So, Koguo rĩ, it is not worth it. Mana nĩguo ngwambĩrĩria statement yakwa, and I want to also to remain tondũ no kaũndũ very emotional, emotional in the sense that karahakanĩkire gwitũ Ũthaya, kũndũ kũĩkaine Ũthaya nginya hĩndĩ ya ithurano kũu nĩkuo gũtaikagio ihiga. How I wish ona kũrakĩrĩ Mathĩra, tondũ Mathĩra nĩ ĩkĩrĩ ngumo kuma hĩndĩ ya Chavi na banga yatũraga ĩrũagwo, no Ũthaya 39 years ĩrĩa Kibaki atũrĩte arĩ kuo gũtirĩ kwagĩa ngũĩ. Mĩaka ĩrĩa yothe gũtũrĩte kũrũgamĩte a Wambũi, a Gĩcuki wa Mũgambi, a Mount Kenya, gũtirĩ kwagĩa ngũĩ. It is known and that is nĩkĩo tũraigua tũrĩ andũ a Nyĩrĩ tũconokete, tondũ ta mũthenya wa Saturday eh, DCP marĩ na mũcemanio mũnene mũno Karatina, a very big one, na hatirĩ mũndũ waikĩirio ihiga ona ũmwe. It was very peaceful. So mheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria na ndeto ĩno na njĩra nguhĩ, ndĩmũhe mũndũ kanya nĩguo tũthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Rĩu no tuge hihi kĩũndũ ta gĩkĩ ũguo nĩ ta gĩa kuonania kaĩ kwĩ mwena ũretigĩra mwena ũrĩa ũngĩ kĩũteti? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno mũno makĩria ateti, na nĩguo ngũhoya ateti aitũ arĩa tũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, harĩa tũkinyĩte, mũndũ no ahote gũka haha ona arĩhe airtime yake aiguithie andũ maũndũ marĩa arenda kũmekĩra, andũ mathikĩrĩrie maigue kana maũndũ macio no mamateithie. Mũndũ ũkoretwo arĩ gĩtĩ-inĩ, toguo mũndũ ũgwĩtwo Gakuya akoretwo arĩ gĩtĩ-inĩ, rekondi yake ya maũndũ marĩa ekĩte nĩ ĩkwĩyaria. Mũndũ ũyũ nĩ arĩ tha. Nĩ arĩ tha nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa akorwo nĩ mũciari wĩna mwana rĩ, nĩ ateithagia. Ũrĩa agayaga bursary yake na nĩ ĩrĩ ũiganania. Maũndũ macio nĩmo maroraga. Na nĩ auga wega atĩ Kenyans nĩ mohĩgĩte, rĩu ndũngĩmahenia. Equally, ona nginya mitandaoni, ndũngĩandĩka andũ matindĩke propaganda ya mũndũ gũtuĩke nĩ agũthurwo nĩ ũguo, no marĩ no ĩrĩtuĩka unmasked. Na nĩkĩo tekinoronjĩ thikũ ici ĩratũteithia atĩ nĩ ũkũhota kũboru maũndũ, especially kũrĩa kwĩna video, ũyũ nĩ ng'ania, ng'ania ũyũ nowe tũrona haha, nowe tũrona harĩa. Na niĩ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ithuĩ ateti, rekei tũtige kũ mislead ciana citũ. No twĩke politics of persuasion, gũtarĩria andũ, tũtagũikia ihiga, tũtagũikania kiugo, tũtakũrumana, tondũ ndagĩka ĩrĩa warũgama warumana hau, ũtongoria waku wothe wonekaga ũrĩ noti. Alright, nĩ thengio mheshimiwa, kwĩna gwĩtigĩrana ũteti-inĩ rĩngĩ nĩkĩo maũndũ maya maroka? Reke njuge atĩrĩrĩ, the answer is kwĩna gwĩtigĩrana. Mbere reke ngwĩre, mbara ya Gachagua na William Ruto yoimire gĩtarũ gĩa gatagatĩ, rĩrĩa Gachagua oigire atĩrĩrĩ, andũ macokanĩrĩre, andũ manyitane, marie ta rũrĩrĩ rũmwe. Mbara yake na mũndũ wĩtagwo William, hau nĩho yoimire atĩ tondũ kĩrĩma nĩ kĩambĩrĩria kũgĩa na mũndũ ũrenda gũkorwo nĩ egũgĩ control, tondũ ndangĩendire ũguo, tondũ teti ũrĩa arĩ naguo okire agĩkorwo toti agĩkorwo Uhuru arĩ haha, akĩhĩtũkĩra mũtwe wa Uhuru agĩtwara. Koguo oigaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ti Gachagua wamũtwarire gĩtarũ kĩu, nowe wetwarire. Koguo kĩngĩgĩa mwene ũngĩ thĩna wĩha na thĩna rĩ, karĩ Gachagua wa mbere gũkorwo agĩtwo kingpin wa itũra. Kingpin ikoretwo kuo, Kalonzo kwao agetwo, arĩa Raila aratwaraga kingpin, arĩa me rũgũrũ makorwo me kingpin, onake William aratwara atũrĩte kingpin wa Rift Valley. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩaga gũtwĩra atĩ siasa icio atĩ no Gĩkũyũ-inĩ ituĩkaga thumu. Na ngoiga atĩrĩrĩ, andũ angĩkorwo ti watho moinĩte wa gatiba rĩ, iyo no njĩra ũrĩa ũngĩmera nĩ mũhĩtĩirie gatiba ya bũrũri, maũndũ maya mũraria matimwĩgiĩ na mũtiagĩrĩire gwĩcokanĩrĩra na mũtiagĩrĩire kwaria rũmwe. No ngenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, gũkorwo atĩ kĩrĩma kĩna dalili ya gũkorwo nĩ gĩkora gũthiĩ mwena wa William, hau nĩho mbara ĩkomete na ti handũ hangĩ, ĩkomete hau. Alright. Reke twambe tũnyitĩrĩre icio oro hau ũguo, nĩ tũkwĩrorera maũndũ ma gũgĩthiĩ makĩhanĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ, na kana hihi ũthuthuria ũrĩa mheshimiwa senator arakĩendekithia nĩ ũrĩkĩrĩkĩrĩra na gũkorwo atĩ no kũgĩe na report ĩngĩgĩteithia kũgĩa na ũtaũku wa nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. No riboti gũka andũ makua mathira. Alright. Reke rĩu twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgĩmainie na thabarĩ ya gũthiĩ Singapore, na tũkwamba gũthikĩrĩria mĩario ĩ haha yaririo oro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, nĩguo ĩtwarĩre mũthingi wa mĩario ĩrĩa tũgũcoka twarie oro haha ũguo, nĩguo tũranie ona tũgĩthiaga Singapore hihi ũhoro wĩgĩmainie nginya political hygiene ũgũkorwo ũkĩrorwo na njĩra ĩhana atĩa, na maũndũ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora. Twamũkĩre mĩario ĩyo ya Professor Kithure Kindiki agĩtũtarĩria ũrĩa tũgũkinya Singapore. The first thing we do is to modernize our agriculture. We stop relying on rainfall and clouds. We stop depending on clouds to survive. And the president has said we need water harvesting. That's how you transform and modernize agriculture. 50 mega dams, 200 mini dams, and over 1,000 smaller dams. The 200 are the mid-sized dams, and the smaller dams are over 1,050 mega dams, the size of Thwake, those big dams like High Grand Falls and others. Then we harvest water, transform our agriculture, add value, and make sure that we create wealth and create jobs in the agricultural sector, but water is critical. Number two, We need to increase our power so that we can have enough energy for our industries. We are now at 3,000 megawatts. We want to create a new, another 7,000 megawatts to have 10,000 megawatts of power. And finally, we will need also to be able to move forward, have enough resources to do modern infrastructure, roads, railway, seaports, and also airports. That's why we must build a new airport, and the president is already seized of the matter, and I know in the next 1, 2 months, we'll break ground and build a new airport. That is why the president in 2 months will be launching the extension of the railway line from Naivasha through Narok, through Bomet, through Nyamira, through Kisumu, into Malaba. Ũcio nĩ Professor Kithure Kindiki, mũnini wa president, akĩaria ũhoro wĩgiĩ njĩra ĩrĩa hihi ĩngĩkĩhũthĩka na maũndũ marĩa mangĩgĩbatarania gwĩkwo nĩguo bũrũri ũgĩkinye gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Mũcemanio ũrĩa ũhanĩkire ũmũthĩ thĩinĩ wa thingira wa Iregi, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa maririo na mothe no tũkũmaigĩrĩra kĩgeri-inĩ. Mheshimiwa, ndiũĩ kana nĩ uma mũcemanio-inĩ ũcio, angĩgĩkorwo nĩ ũkiuma nĩ ũgũgĩtwĩra, no ningĩ ũgĩtwĩra kana nĩ uma mũcemanio-inĩ ũcio, ũndũ wa mbere ũrĩa wagwetwo nĩ Professor Kithure Kindiki nĩ ũhoro wĩgiĩ kwa mũhiano gũkorwo bũrũri ndũrehoka mbura nĩguo ũrĩmi ũgĩthiĩ na mbere. Na kĩũria rĩngĩ kĩrĩa tũngĩenda kũrania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũhoro wĩgiĩ waki wa ndamu ũkinyĩte kũ mĩaka 4 kana 3 na nuthu kuma rĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire? Thengiũ mũno, Kimani. Wa mbere nĩ twĩ harĩa tũrokire bũrũri-inĩ wathani-inĩ, nĩ tũĩ twaumĩte drought tũtarĩ twagĩa nayo 40 years. Nĩ tũĩ twakoretwo twĩna COVID, COVID ĩkĩhinga thĩ ng'ima economy mĩaka 2. Koguo nĩ tũĩ atĩ foreign obligations iria twarĩ nacio itiarĩhĩkaga. Nĩ tũĩ atĩ tuokire kahinda dollar yaikaraga ĩkĩfluctuateaga, ũguo andũ mambĩrĩria gũthiĩ black market. Nĩ tũĩ tuokire rĩrĩa inflation yarĩ 9.8%. Nĩ tũĩ tuoire thirikari Kenya ĩrĩ one of the five countries ciaragwo no nginya default in foreign obligations. Eurobond tuoete 2014, tuoya maũndũ marĩa ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha cikũrie GDP, gũtiahotekire nĩ ũndũ wa COVID, gũtiahotekire nĩ ũndũ wa ng'aragu. Tuoya economy, twambe tũranie atĩrĩrĩ, kumanagia na hau rĩ, Kenya yagire kũ default nĩkĩ? Tũranie atĩrĩrĩ, inflation nĩ tũramĩcokeria thĩ atĩa? Tũranie atĩrĩrĩ, dollar tũrahotire kũmĩ stabilize from a high of 169 to a low of to 1 to 129. Tũranie tũramĩcokeria atĩa? Tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire in 2 years tũkorwo tu foreign reserve itũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩ back foreign trade itũ tũmĩrute 5.7 billion dollars tũkinye almost 12 billion dollars? Tũrie tũrahotirie atĩa? Tũranie atĩrĩrĩ, tũrahotirie atĩa mbeca iria tuoete in savings cia Kenya mĩaka 60 ya uhuru nĩ cia nĩ 340 something, tũranie tirahotire gũkinya almost 700 atĩa? Tũranie atĩrĩrĩ, tũtũrĩte nĩkĩ tũkombete mbeca cia gwĩka development, infrastructure development, na to gwĩka ũguo cika ona nginya gũ service mathirĩ tũthiaga tũgeka refinancing ya debt? Tũranie atĩrĩrĩ, tũraumire hau atĩa? Tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire barabara ĩno ĩrakwo ya Rironi gũthiĩ kũrĩa kĩrĩa, for the first time in the history of this country, 50% of the equity ĩrauma pension-inĩ itũ? Tũngĩrora maũndũ macio, tũtakũrora tũtagwĩkĩra ũteti, tũngĩrora dynamics icio nĩ ciĩtagwo economic enablers Kenya. Tũranie nĩkĩ kĩraumire ĩraumire bũrũri ĩrĩ bũrũri wa kanana best performing economy in Africa ĩrathiĩ bũrũri wa gatandatũ. Korwo no tweherie ũteti na korwo mama a Cristiano na Kenya, korwo no twĩtĩkĩre kweheria toxic politic bũrũri ũyũ, tukiuga tũthiĩ mĩaka ĩngĩ 10, 15, ithurano ingĩ ithatũ, no tũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo balanced budget, tũtarakomba ona ndururu ya mũndũ. Worie kĩũria, ndemu ciekire atĩa? Twambire gwĩka maũndũ marĩa metagwo first aid. Tũrathiĩ wakora mũndũ aringĩtwo nĩ ngari na aunĩkangĩte ciĩga, ũgĩkamũkinyia thibitarĩ no nginya ũkĩmĩkio mũndũ ũcio ndanakuĩra njĩra-inĩ. Mĩaka 2 ya mbere ĩragwĩka first aid, maũndũ nĩ mastabilizĩte. Andũ maroria na nyende gũtarĩria atongoria atĩ kũrakinya atĩa tũgathiĩ tũgeka privatization ya state assets. Njokie kĩũria gĩkĩ. For the first time in the nĩ tũgũkinya hau ha privatization. Nĩ Ngwendaga gũtarĩria atĩrĩrĩ, ndemu ciekĩte atĩa na mbeca ikuma kũ? Alright, nĩ tũgũkinya hau ha kũrĩa mbeca cikuma. Nĩ tũkwendete tũmenye kũrĩa mbeca cikuma. Mheshimiwa, manifesto ya UDA tondũ wakĩrĩ kuo na ndikĩiguĩte by the way ũkĩanĩrĩra atĩ nĩ umĩte, tiga ũrĩa rĩngĩ tũgĩkuonaga na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, no ningĩ manifesto ya kĩama kĩa UDA nĩ yaugĩte atĩ mĩaka 2 ya mbere yarĩ ya gwĩka first aid. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩarĩ thĩinĩ wa manifesto, na njuge atĩ tondũ nĩ ngoretwo kuo thĩinĩ wa budget process making ciothe iria ikoretwo kuo mĩaka 3 ya thirikari ĩno, ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ ũndũ ũmwe, nĩgetha tuone ta kwĩ maũndũ maragacĩra rĩ, nĩ kuonjia tuonjagia maũndũ mamwe budgeted for makaga gwĩkwo, no nĩ merĩirwo mũingĩ na mbeca ikabanjĩtwo na budget igakinya collapse thutha wa June, maũndũ macio makahingĩrĩrio, mbeca icio igatindĩkwo igatwarwo nĩgetha safeguard marima maya mũndũ ũgwĩtwo wa Matinga aroiga. No ngakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria bũrũri waikarĩra haha ta kabirũ wahĩtũkia budget haha, budget ĩyo ĩgatindĩka bũrũri to the end? Gĩkĩ tũraga tũtũraga atĩ budget wa budget ũmũthĩ, budget ĩyo tiyo ĩkarĩkĩrĩria. Ũkoraga twambĩrĩrie nyamũ ciĩtagwo county aggregation centers, tũgĩciĩkĩra mbeca, ikĩambĩrĩria igĩkwamĩra njĩra. Tũkĩambĩrĩria nyamũ ciĩtagwo flagship project, ciekuo ikĩambĩrĩria kũrĩa gũgwĩtwo Western Kirinyaga, Thika, kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Kang'ata, Kware na kũrĩa kũngĩ, igakwamĩra njĩra gatagatĩ, itirĩ kũndũ irathiĩ. Ũguo twĩkaga project citũ tũgacitiga ciĩ kĩndũ gĩtagwo white elephant, nĩgetha tũhinge marima maya tũrenda tũkenie andũ. Koguo twagĩrĩire gwĩkaga maũndũ maya nĩkĩ ta thirikari? Tũtigĩtige kũbanjeti maũndũ maya, twamba tũbanjetire marima macio ma gũkĩamba kũhinga macio ma first aid, na twĩkage budget ya first aid. Tũtige kũhenia andũ, kũmaigĩra mũkeka haha na hatirĩ kĩndũ ũramera. Ũmũthĩ ũkerera andũ a Central Province nĩ ũkũmehereria thirĩ wa kahũa, ũkamera 6 billion, nĩcio icio bilioni hatarĩ. Ũgathiĩ ũkamera atĩ Cherifund ndĩramuongerera bilioni 3, bilioni hatarĩ. Rĩu rĩu nĩ ĩyo nĩ ĩyo nĩ mĩnyonyo. Na niĩ ndũngĩnjĩra atĩ kũrĩ ũndũ tũreka. Ĩyo nĩ mark time, nĩ tũrakĩhinga nĩgetha tuoneke nĩ tũreka ũndũ, no nakuo bũrũri rĩ, nĩkĩ ũreka in terms of development? Mheshimiwa, measure ya kana gũthima atĩ tuge kwa mũhiano wonjoria wa bũrũri nĩ wĩhandĩte ta ũrĩa rĩngĩ wagĩkorwo ũkĩenda kuga, nĩkĩ kĩrahũthĩka, tondũ mũkenya kũrĩa no arateta? Thengiũ mũno. Nyambe njĩke kaũndũ oro kamwe ga point of correction. Budget no ta ũrĩa ũthiaga gwaku nyũmba ũkoiga ũmũthĩ Monday tũrĩrĩaga cabaci, Tuesday nyama, subject harĩ mbeca iria ũkũngania. Ũmenye history ya Kenya kuma 1963 tũriraga na magoti marĩa tũrongania, tũriraga na magoti marĩa tũrongania na tũkariraga na mbeca iria tũraheo irĩ grants. Koguo nĩ kuga atĩa, rĩrĩa kwagĩa na mbara Ukraine, ngano ĩkaga gũka maratũheaga. Rĩrĩa kwagĩa na president mwerũ thĩinĩ wa America akeheria USAID, nĩ kuga atĩrĩrĩ, target iria mwekĩrĩte kĩambĩrĩria kĩa mwaka ndĩngĩkinyanĩra, tondũ we ũrarira na mbeca iria ũkongania. No nĩgetha ũnganie mbeca, no nginya Wahome ahũre biacara, no nginya Gakuya ahũre biacara, na Gakuya arutaga wĩra wa kwendia avocado, Wahome akaruta wĩra wa kwendia kahũa. Thoko ya nakũrĩa nja gwatuĩka kahũa marĩa karĩa maranyua macani marĩa maranyuaga gatiragũrwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, target yaku ndũnakinyia. Hau nĩho andũ mahĩtanagia, nĩ twerĩrwo na gũtinahingia. Njuge atĩrĩrĩ, why this time is going to be different, na no nyende athikĩrĩria na eroreri manyite haha, nĩ atĩ nĩ tũracenjirie mwĩkĩre witũ wa maũndũ, na nĩkĩo ndoiga na ndinaigua ta wanyita point ĩyo, atĩ for the first time in the history of this country nĩ tũrahũthĩrire mbeca citũ cia pension, tondũ ndakwĩra mĩaka 60 mbeca iria tuoete na iria tuoete mĩaka 2 nĩ nyingĩ. Koguo bara ĩno tũraka ĩkũhũthĩka gĩcunjĩ gitũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo na ũtuĩka ũkũnjĩra tondũ ndũgũkinya, reke nyingĩrĩre haha nĩ ũndũ wa gwĩka mĩcenjeria ya maũndũ. Talanta ĩno tũraka haha, tũtinongerera igoti ona ndururu. Bomas Convention, tũtinongerera igoti ona ndururu. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, mbeca ici ikoragwo ci Tourism Trust Fund, o ici tuoyaga igatuĩka icio nĩcio igwĩkĩra security yakwa yambĩrĩrie kũrehe mbeca. Twaririe ũhoro wa gwaka airport o hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki. Gĩtũmi nĩ kĩ? Kenya nĩ hub ya connection, no airport itũ ndĩngĩhota kũ receive ndege mĩthemba fulani. Tũtirĩ na facilities cia conference, in fact tũracindĩtwo nginya nĩ Kigali. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkwenda biacara yothe ndĩgathiĩ Addis Ababa ya ndege, nĩ tũgwaka kĩwanja ultra modern. Nĩ kuga atĩa, nĩgetha kĩwanja gĩkĩ tũtigakombe mbeca rĩ, na we wĩna ciringi yaku 10, ciringi ciaku 10 rĩ, Gakuya arĩ na ciake 5, Wahome arĩ na ciake 20 rĩ, twĩkĩre hau tũtuĩke investor, twake kĩwanja kĩu kĩambĩrie kũrehe mbeca. Opportunity cost ya gwaka kĩwanja kĩu nĩ atĩrĩrĩ, o mwaka o mwaka o mwaka twĩkagĩra bilioni gakundi kũgeria kũma save kuma harĩ hathara ĩrĩa marathondeka. Na ngũhe ngerekano njega nĩgetha nengere mwaro mwenzangu. Kenya Power, for the first time in the history, last year tũrathondekire profit ya 30 billion kuma harĩ hathara yathondekaga. Gĩtũmi nĩ kĩ? Kenya Power Nĩ ĩkoragwo na shareholders private. Tũrauga handũ ha kũheaga andũ board, andũ andũ ciũmbe nĩ ũndũ wa political rewards, tũnengere andũ mame manage private tawe ũgathiĩ hau na ũgatwara skills ciaku. They were able to turn over. If we did that to all the companies itwĩkagĩra mbeca rĩ, handũ ha kũmaheaga subsidy, tũkwambĩrĩria kũrĩha taxes. Koguo economy nĩ ĩgwĩka atĩa? Koguo ndigane na mheshimiwa ũguo auga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo, na nĩ ma manifesto ndĩandĩkĩtwo atĩ nĩ twoka gwĩka first aid. No aririkane ciugo cia mũgathe mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, augire twakora twakorire makũmbĩ nginya mbĩa nĩ ciorire tondũ gũtiarĩ kĩndũ. No nĩ wĩtĩkanĩtie na ũguo, mheshimiwa? Eh, tondũ nĩ warĩ deputy president rĩ, he spoke from a position of power. Niĩ ndirĩ na access ya gũthiĩ treasury kuona kana kwĩna mbeca, no no ngwĩre nĩ ma tondũ But warĩ but maũndũ marĩa mawĩra ũraria, ndarutire rĩ, mheshimiwa, macio mangĩ ũraria ma ũrĩa thirikari ĩrarogota policy ya mbeca rĩ, thirikari. from a point Ona of hĩndĩ ĩyo no ngwĩre atĩrĩrĩ, Kĩmani, ũma nĩ atĩ nginya mawĩra ndarutĩte hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru rĩ, ona rĩu marĩ o pending bills-inĩ. Na ũyũ nĩ mũhũri wa biacara, no akwĩre pending bills tũtirĩ twahota kũrĩha. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngĩrwo gũtiarĩ mbeca rĩ, na nĩ ndĩrathiĩ kũrĩ PS, na PS nĩ mũrata wakwa rĩ, na akanjĩra nĩma tũtirĩ na mbeca rĩ, na nĩ ndĩrona rĩ gũtirĩ wĩra wathiĩ na mbere ama contractor. So nginya thaa ici ũguo Koguo economy nĩ twambĩrĩria yagĩrĩte kuona gũtirĩ na mbeca? Ta rĩu ũngĩrora rĩ, ũkũrĩte kĩũria, mbeca gũtirĩ. Rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kuona trickle down. Mwai wa Kibaki acenjirie economy ĩno na kĩndũ gĩtagwo economic stimulus plan. Nyamũ ĩno gwĩtwo nyota nĩ ĩranyũrũrio nĩ andũ mũno. No ngwĩre atĩrĩrĩ, one of the way of trickling that money down nĩ gũkũnengera mbeca icio, ũgoka hakwa ũkagũra tũcui, ũgathiĩ harĩa ũngĩ ũkagũra gacturu, harĩa ũngĩ ũkagũra rũbaũ. Ũguo nĩguo Mwai wa Kibaki atanire economy ĩno. No ngwĩre, ũngĩrora the last 2 months advertisement iria ikoretwo igĩkĩrwo magathĩti-inĩ, nĩ ũkuona cia infrastructure development progressively ithiĩte cingĩhĩte. Koguo nĩ kuga atĩa? Nĩ tũkwambĩrĩria kuona trickle down ya mbeca. But haha nĩho ngwenda andũ manyite, for the first time maũndũ maitũ tũreka, tũrathondekire kĩndũ gĩtagwo infrastructure development fund ya 5 trillion, ũtagũthiĩ gũkomba, ũtagathiĩ kũrĩha interest kwene, ũgũkũria fund itũ ya mũkenya. Alright. Mheshimiwa, wathikĩrĩria senator, kĩoneki gĩa gũthiĩ Singapore nĩ kĩgĩte na raini nginya hau twakinya, tondũ president araririe ũhoro wĩgiĩ kĩoneki gĩkĩ gĩa gũthiĩ Singapore gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ndĩraigua senator akĩgweta haha na harĩa. Kĩoneki kĩu nĩona gĩgĩ take shape? Mbere nene, reke njuge na ihenya mũno, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani, ndũngĩthiĩ Singapore na mũndũ mũhũtu, mũndũ ũtarehe irio, mũndũ ũtareciria ũhoro wake. Mbere nene, no ndũngĩnjĩra atĩ nĩ tũngenda tũthiĩ Singapore tũtikwamba kũrĩha mathirĩ marĩa tũkombaga andũ. Ũmũthĩ thirikari ĩno mawĩra marĩa ĩraheana maingĩ ndĩrarĩha, na ndwagĩrĩire kũmenya ũguo. Na reke ngwĩre, kwĩna thĩna mũnene tondũ mũrimũ ũcio ũthiĩte ũkagwa kinya kaunti ciothe. Koguo tũkanyita andũ aitũ magwete mbeca, tũgaikara nacio, tũgaciban, twĩkage maũndũ nacio, andũ aitũ magatuĩka nĩ akũhũragĩrwo ngengere nĩ mabengi. Thirikari yagĩrĩire kwamba kũnina ũndũ wa mbere ũkĩ ũcio tũreheirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ matirarĩha andũ mawĩra. We wakombire mbeca nĩgetha ũrĩkie project, na kinya iria njerũ itirarĩhwo. Ũgakĩũria accumulation ĩno rĩ, nĩ kinya hĩndĩ ĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo mwenyenji akabirwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ wake na nĩ agĩrĩire gũkorwo aruta wĩra, agakora aigĩrĩra invoice haha, thikũ 3 akona mbeca. Nĩ rĩ tũgakinya stage ĩyo nĩgetha mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ mwene bũrũri rĩ aigue rugarĩ wa bũrũri, kana ũkaigua bũrũri ũyũ na rugarĩ na kĩ na nĩ rũhuho rũu rũrĩkoragwo rwa mĩnyonyo ya kũrĩa igũrũ na gũkũ gĩtina gũtirĩ kĩndũ, tondũ economy rĩkũraga atĩa? Rĩkũraga mĩhuko. Ũguo angĩkorwo rĩtirakũra mĩhuko rĩ, rĩrakũra rĩera-inĩ. Rĩu rĩtirĩ handũ ũngĩrĩta economy na ndakũra. Gĩthimo kĩa economy nĩ growth ĩrĩa atĩ mũndũ nĩ ara appreciate rĩu atĩ irio nĩ igũĩte cia ng'ombe, koguo akama iria rĩake ona rĩa endia 40 shillings per litre nĩ aratigia baida. Ĩyo nĩyo njĩra ya mũrĩmi akauga nĩ haratigia. Ũrĩa ũngĩ nake taguo. Ndikuga atĩ gũtirĩ mechanism ciĩkĩtwo, tondũ ta rĩu fertilizer rĩngĩ nĩ ĩgĩkoragwo ĩna subsidy. No na ũmũthĩ reke ngũrie, nĩ weka subsidy, nĩ warehe nyamũ ĩtagwo hustler fund haha, mũndũ ũrĩa ũngĩkomba hustler fund ĩno ũramũhe 500, fertilizer nĩ 1500. Mũrĩmi ũcio rĩ, wamũteithia na kĩna hustler fund? Warega gũ cluster nĩgetha mũndũ wĩna ũrahũra biacara ũmũhe kanyamũ angĩkĩka ũndũ ũguo, wamũhe mũnyonyo wa kũmũra he mbeca ũramũteithia na hatirĩ no mbeca cia kũrĩa. Ũguo ngũiga mũndũ ũrona ũrenda wĩna kĩoneki gĩa gũthiĩ Singapore nĩ amba kũhingũrĩra andũ arĩa local, the domestic people, mambe mage mahote gũkorwo nĩ marathiriru economically. No ti andũ atĩ metoro makanyangĩtwo kĩongo, gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ. Ũtũheage mĩnyonyo ya Singapore, tũtingĩthiĩ. Na nĩ kwenda kuga ũndũ ũmwe, gũtirĩ thirikari ĩngĩkinya Singapore ya kwambĩrĩria kũhũra biacara ciayo nyũmba iria ciakirwo gũkũ hĩndĩ ya Jomo, hĩndĩ ya Kenyatta itinendio, atĩ ũmũthĩ nĩguo kuona nĩguo wagĩrĩire kwendia corporate icio rĩu cituĩke mbeca nĩgetha ũci transform ũitware kwĩ fund ta ici. Fund ĩno ũtũrahe ũhoro wayo. Umuthi twina nyamu itagwo housing, affordable housing, turatinio magoti. Magoti macio tutinagio ri, tubenefitaga naki? Niki gigituma wicirie ati we iria fund uria iroka ni ukagunika nayo angikorwo affordable housing ti nyumba ukiheo wirwo ati tondu ni wariha nyumba matuku maya ni wagire ukainukia giki, kana wirwo tondu ni wakiruta magoti maya maku na ni wakira andu manyumba marikia kwendio ri wi kanyama ugicokagirio. Gutiri mubango ta ucio. We wi Mukenya ri, ugateithikira ha? Alright, President umuthi nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ, ndĩrageria kũnyitithania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kĩoneki kĩrĩa kĩ harĩa mbere, nĩguo tũke tuonete kana kwĩna hihi kũnyitithania maũndũ macio ũguo. President ũmũthĩ nĩ aririe ũhoro wĩgiĩ manifestation, manifesto ya Kenya, ya Kenya Kwanza, na harĩa ĩkinyĩte kũrutithio wĩra o thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Reke tũthikĩrĩrie mĩario ĩyo, tũcoke tũranie kana hihi maũndũ macio nĩ makinyanĩire. Scorecard yetu inaonyesha wazi ya kwamba yale makubaliano tulikubaliana na Wakenya, manifesto Wakenya milioni 7.2 walipigia kura, imetekelezwa almost 80%. Maneno ya uchumi ni vile profesa ametueleza, uchumi ya Kenya sasa iko imara. Maneno ya kilimo, tumesukuma kilimo, sasa inaeleweka wazi. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. Indeed, when the history of the transformation of this country is written, Parliament and the legislature of the 13th Parliament, the legislators that sat in the 13th Parliament, will indeed have a paragraph on the story of the transformation of our country. And that transformation, Your Excellency, as my brother Aaron has said, did not just begin with what we committed to Kenyans as we campaigned together on the question of universal health coverage, on the transformation of our agriculture, but moving on now to even what you have called or christened the Singapore dream or the journey to Harĩ na maũndũ matatũ meyumĩria hau, ũhoro wa gũkorwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa maũndũ marĩa meranĩirwo nĩ mahingĩtio. Na kaũndũ kangĩ keyumĩria hau, President no agweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na no ũkũgwetetwo hau gabere gũkorwo wandandũrĩtwo, na ningĩ hakĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ mbunge na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi. Reke nyambe ndũgamĩre haha, mheshimiwa senator, ha ũrĩmi, nĩguo tũrĩkĩrĩrie point ĩyo. Na nĩ ngũhũthĩra mĩario yaririo nĩ mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba tarĩki 7 Dithemba mwaka mũthiru, na aragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ macani kwa mũhiano, na nĩyo kĩndũ kĩrĩa etire atĩ is the biggest foreign exchange earner thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ gũkoretwo kwĩna magoti maingĩ mũno. In fact, nĩ aheanire nginya ithabu akiuga atĩ gũkoretwo kwĩna magoti na deductions, kana mbeca iria mũrĩmi arengagwo ciothe ciaturanĩrwo magoti na deductions cirĩ 42. Mheshimiwa nĩ ndĩmuonire kũrĩa thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ũmũthĩ, na tũtikĩrĩ haha kũmwarĩrĩria, no ningĩ tũngĩhũthĩra mĩario ĩyo yake, no tuge atĩ kwĩna ngũrani ya mĩario na maũndũ ũrĩa mahana on ground. Thengi mũno, Kĩmani. Wa mbere nyambe ngwĩre ngoragwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya ngirigaca thĩinĩ wa Senate, na koguo no njuge with a lot of authority atĩ ũhoro wa kilimo, blue economy, nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Andũ aingĩ no makorwo matarĩ marona, no subsidy ya fertilizer, subsidy ya fertilizer, it was the major big win. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũngĩrora production ya macani, foreign earning ya macani, it's more than doubled kuma tuoe thirikari. Ũngĩrora kahũa karĩa tũtindĩkĩte mũno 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 mũno, for the first time mũkulima nĩ arona mapato mega. Na tũtirũgamĩire hau. The last meeting twarĩ nayo na Mũtahi Kagwe, twaugire nĩ tũkwenda kahũa ta ũrĩa ũthiaga thĩinĩ wa Amazon ũkagũra kĩndũ ũtagũthira through broker, ũtagũthira through middleman, atĩ no ũgũre kĩndũ ũrĩ Kenya ũtũmĩrwo nĩ Amazon to a delivery address ĩrĩa ũkũheana. Ona kahũa gaitũ, ona macani maitũ, tũmendagia ũguo, nĩgetha wa mbere broker ĩno yakoragwo ĩrĩ miller, ĩrĩ processor, ĩrĩ marketer, nĩyo ĩrarĩa mũndũ ũmwe handũ ĩgathiĩ yongereire kagĩna. Twambe tweherie, tũhingũre thoko atĩ kahũa gaitũ gakorwo karĩ accessible. No ta gwĩkaga ũguo rĩ, tũgacoka tũkaiguanĩra crop husbandry, nĩ tũkũnidi kũmĩrora na njĩra ya mwanya. Na njokerie CS ngatho tondũ nĩ tũragĩa na ultra modern laboratory kũrĩa Wambugu Farm ĩrĩa ĩrĩroraga soil sample ĩhũthĩrĩte modern technology nĩgetha ĩkamenya tĩri waku ũkwenda kahũa kahũa ka mũthemba ũyũ. Surprisingly Kĩmani no wage kũmenya hihi ũhoro wa kahũa kana macani, no breed ĩrĩa ya kahũa ĩhandagwo Meru ũngiuma ũke hau Embu ndĩngĩ perform. Koguo nĩ tũkwenda kũ differentiate ũguo. No worie kĩũria gĩaku worie atĩrĩrĩ, nĩ harĩ taxation nyingĩ? Ĩĩ nĩ harĩ. Nĩ harĩ overburdening ya mkulima? Ĩĩ nĩ harĩ. Nĩ harĩ mismanagement ya societies? Ĩĩ nĩ harĩ. Na nĩkĩo tũkwendwo ithuĩ tũrĩ wabunge tũrore Societies Act nĩgetha management magatigaga kũnyita andũ kũnyitana andũ aigana ũna magathiĩ magakomba mirioni 100 kuma harĩ sacco burden ĩyo magatwarĩra mũrĩmi. Mũndũ ũgwĩtwo Gakuya auga na it's regrettable no Nairobi gũtirĩ kũra kahũa no age kũmenya cia kahũa atĩ mathirĩ twerirwo birioni 3 nĩ twarĩ na task force ona niĩ mwene actively nge involve na ũhoro ũcio. Ũgathiĩ ũgakora directors manyitanire directors atano magĩthiĩ makĩgũra mũgũnda handũ ũkĩandĩkwo rĩtwa rĩao makĩandĩkĩra arĩmi thirĩ. Ũcio no thirĩ kweli? Tũkĩamba tũkiuga let's first of all clean up. For how long? We are in the process and I can tell you most of them andũ nĩ kũrĩ andũ magũthiĩ magoti-inĩ tondũ niĩ korwo no ũnjũrie rĩ obstacle ĩrĩa twĩnayo nene mũno Kĩmani nĩ mismanagement ya andũ aitũ arĩa twĩhokeire na nĩkĩo onaga campaign ĩkĩhũrwo andũ magĩthurana ithĩi-inĩ ĩkagwo campaign mahũthagĩra mbeca nyingĩ kũrĩ gĩtĩ kĩa MP ũkoria what is the interest na niĩ ndatuĩkire interested mũno no ndabuatĩrĩra nginya nĩgetha kũhĩtũkĩrio tũkwenderia mira ũyũ kahũa ũyũ nĩwe ũkuoya kahũa gaitũ arĩa marĩa makũgwĩtia gĩtuĩku kĩao. Unfortunately corruption ĩkoretwo ĩrĩ the major challenge kuma 1963. It is a high time rĩu tũnyitane tũrĩ wabunge tũtakũra mũndũ arĩ mũrengo ũrĩkũ tuge reke twandĩke history ya bũrũri ũyũ twĩkĩre milestone twĩkĩre mawatho atĩ we wanyitwo to indo ũrĩteaga icio ũroiyĩte nginya iria ũgĩte nacio. Twĩta gũtuĩke kĩndũ gĩtagwo wealth declaration andũ aingĩ mangĩkwĩra matiĩkaga. Na nyambe ngocoe mũndũ ũgwĩtwo Gakuya kidogo ĩhĩ mawĩra marĩa ahetwo ndĩ contractor nĩ mararĩhwo na ndĩrona makĩrĩhwo unlike marĩa twarutĩte mbere tondũ pending bill no nginya twambe twĩtĩkĩre. But the Tũkĩoya government thirikari ciarĩ ĩngĩa 700 mbeca no irarĩ handũ othe by the way cia pending bill. Kũreka atĩrĩrĩ twakorire kwĩna pending bill mathirĩ ma 700 billion harĩ na thirĩ na ndĩratarĩria ndaigua ndinaigua Gakuya atenda kũnyita Eurobond twakombete yarĩ due. Koguo rĩ priority ya bũrũri kahinda kau yarĩ kĩ kwamba gũ salvage rĩtwa bũrũri ndũgeke atĩ ndũkahũrwo auction. Koguo pending bills rĩ Mũkĩgũra angĩ more costly. Na rĩu ũrore ta rĩu nĩona ta rĩu ta gũkũ Nairobi county ya Nairobi nĩyo ĩna pending bills iria nyingĩ mũno of all the 47 counties. Na ũngĩrora maũndũ macio nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ Senate tũkiuga atĩrĩrĩ we want to make one law atĩ mwaheo mbeca priority ya mbere first charge ĩrĩkoragwo ĩrĩ pending bills. All right. Thank you mheshimiwa. Mheshimiwa tondũ oro rĩngĩ ngũrie na njĩra ya gũkũria ya gũkwĩra atĩ nĩ njũĩ nĩ wahucikire kana nĩ wakuruhanire na thirikari ĩno harĩa kĩambĩrĩria na rĩu nĩ gwatuĩka gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa maũndũ marĩa merĩtwo marĩa ndĩragĩciria rĩngĩ no ũkorwo wĩna ũmenyo wamo na njĩra nene tondũ ona wakĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgĩmainie na ũkũria wa iganda gĩcunjĩ kĩa 80 nĩ gĩkinyanĩirio nĩguo rĩu rĩngĩ tũkiuge nĩ twanjĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ Singapore. Wa mbere nĩ ũngĩnjũria rĩ no ngwĩre gĩcunjĩ kĩa 80 tũtikĩonete maitho na ngwĩrire atĩrĩrĩ feeling ya gũkũra tondũ 80% nĩ kuonania growth nĩ ngũrũ biũ tondũ ciĩranĩro nĩ ikinyĩte 80%. Koguo nĩ tũngĩrabiru nĩ kwagĩrĩire kũbirwo nĩ mĩhuko tũgakĩona circulation ya mbia tukona maũndũ macenjetie mũikarĩre ona mũtũrĩre ũgacenjia na kĩndũ gĩtagwo cost of living ĩgagĩcenjia outright. No rĩu ndĩrakũria atĩrĩrĩ nĩ ha ũngĩbiru ta rĩu ũthiĩ ũkore biacara Nairobi ĩno tũrĩ andũ no nduka marahinga marahinga nduka nĩkĩ tondũ gũtirĩ agũri tondũ mbeca gũtirĩ kĩndĩ tondũ agũri mangĩrĩ kuo korwo thirikari nĩ ĩragũra nĩ ĩrarĩha korwo nĩ ĩrarĩha mathirĩ maya ĩkomete ĩregete namo ma kũrĩha andũ pending bills ici korwo nĩ ĩrarĩha andũ wa mbere nĩ atĩ mbeca icio ingĩrĩ thĩinĩ wa circulation koguo nĩ ingĩrahota gũ sustain biacara no ũguo tiguo thirikari ĩreka priority iria ĩrehe ĩreka nĩ iria nĩ upside down handũ ha gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩkwo ũteithĩrĩrie mũingĩ waku ona ũngĩnjĩra tũrathiĩ Singapore twagĩra Singapore kĩ andũ mĩhuko yao ĩ mĩtheri nũ ũgũthiĩ nũ ona ũngĩka ndaraca cia matu-inĩ irĩgeragwo nĩ mũndũ nĩ mũndũ mũhũtu koguo ngauga atĩrĩrĩ amba ũhũnie andũ aku na andũ aku ta rĩu ona nĩ mũthaka tũkoretwo naguo ta bũrũri tondũ kũgĩa na subsidy ya fertilizer ti kuga atĩ nĩ outright gain ya production nĩ bahati ya mbura tondũ thirikari nĩ yaugire tũgwaka ndemu ndemu icio nĩcio cingĩ sustain atĩ ona gũtarĩ mbura Kwĩna ndemu icio. Ndemu icio ciabatiĩ gwakwo by rĩ, mheshimiwa, kũringana na Mwana nĩ manifesto? ũgĩte in the first one year nĩ agwaka ndamu 60, gũtirĩ ona ĩmwe, ona ĩmwe njake, na gũtirĩ barabara tũngiuga ciakĩtwo ũmũthĩ, na barabara tũngiuga no yarirwo nĩ rĩ, barabara ĩyo ĩna portion ya PPP atĩ nĩ gũtũra ĩrĩhagwo nĩ andũ toro express ĩrĩhagwo haha na toro, koguo nĩ mũrigo gũtigwo wa mĩaka na mĩaka andũ matũre marĩhaga. Koguo reke njuge ona mĩbango ĩrĩa mĩingĩ ĩrabangwo nĩ ya PPP, tuĩ mathirĩ matahana mathirĩ, tondũ ona waga gũkomba thirĩ warehe PPP haha, mũndũ ũcio indo ciake no nginya bũrũri ũkarĩha, koguo nĩ igoti watũigĩra na ndirĩ na problem korwo no tũthame ngombo tũke PPP, tũtige ũhoro wa gũkombaga, tũkarehe mũbathiri agatwambĩra na mbia ciake akerĩha. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ũtonga bũrũri-inĩ. No William Ruto nĩ akombete mbeca ikĩrĩte makĩria ya tiririoni 3, ikombetwo igatwarwo kũ na tũtirĩ kũndũ tũbirĩte kũrĩa mbeca ithi. Tondũ no twĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũtiragĩkomba rĩu, rĩu nĩ tũkinyĩte tũkakuga atĩrĩrĩ, njĩra ya gũkomba nĩ twehera ngombo ĩno, mbeca ithiaga kũ? Mheshimiwa, mbeca cithiaga kũ? Nĩ wega mũno. Ciakombwo. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Gakuya, ndiĩ kana nĩ ũceraga na nĩ ngwenda ũrĩa ũka gwitũ Nyĩrĩ. Wambĩrĩrio harĩa Makutano, njĩra ya gũthiĩ Mwea. Hau nĩho twakorire barabara ĩno tũrakĩrwo dual carriage nĩ Uhuru wa Kenyatta ĩkinyĩte. Rĩu ĩkĩrĩ ĩrĩ interchange ya Marũa ĩthirĩte. Tũtirogotaga magoti. Reke nĩ tũthiĩ ikinya gwa ikinya. Magoti marĩa tũrogotaga, mheshimiwa, no wega ngwĩre tondũ economics is one of my strong points. Tũkĩrogota 3.2 trillion, 60% goes to servicing foreign debts, 40% goes into recurrent expenditure. Development, we have to borrow. That's the reality. Barabara twatigĩte twekĩrĩrwo nyingĩ, na njokerie mũgathe wa Uhuru wa Kenyatta ngatho cia Mau Mau ciothe, gũtirĩ itambĩrĩirie, no twatigire Uhuru acitigire ci 10%, 20%, nyingĩ rĩu irĩ 60%, some at 70%. Na no wega tuge ona tũthũire mũndũ atĩa, no wega tuge maũndũ marĩa mekĩtwo. Ũhoro wa demu na nĩ watarĩria wega, thinking, rethinking the model ya finance, waria ũhoro wa public private partnership ĩrĩa tũtakũruta mbeca cia taxpayer. No nĩ atĩrĩrĩ, ĩ hihi mũndũ ũgwĩtwo Gakuya, tondũ no ende gũtuĩka governor rĩ wa Nairobi rĩ, nĩ ũkenda ũgakora andũ mirioni 4 maraikara slums-inĩ, kana ũkenda andũ makorwo ũgĩraikara ũgĩatha andũ dignified affordable housing? If there is one single big economic stimulus model na bwana Gakuya, tondũ nĩ ũkwenda kũhoya gĩtĩ kĩa governor wa Nairobi ta ũrĩa ngwenda kũhoya gĩtĩ kĩa Nyĩrĩ, njuge kĩrĩa gĩngĩtũteithia, tondũ ndĩna informal settlements Nyĩrĩ, nĩ gũkora andũ maraikara 11th floor, 8th floor, ta rĩu kũrĩa Brewery nyũmba ile 11th floor. No nyende gũkorwo ngĩtongoria andũ maraikara ta andũ. The journey to Singapore, let me draw a parallel na the journey to East, ya to Canaan. Mutha akĩmatongoria. Ũtanaheana Reke mũhiano ndĩkarĩkie, ũcio, reke ndĩkarĩkie aka Senator rĩ. kapointi gatanora, Kĩmani, please. Kapointi gaka gatanora. Ciana cia Isiraeli nĩ ciakinyire handũ na gũkĩritũha mũno. Gũtirĩ mũndũ oigire thabarĩ ya gũthiĩ Singapore nĩ gũkorwo ĩrĩ hũthũ. We must make sacrifices. 1970, the prime minister of Malaysia ekĩrire mandatory saving of 23% of your salary, mandatory. Tanzania ĩno ĩrĩ haha matũrĩte macĩvĩte mbeca nyingĩ. Ithuĩ tũgĩsave ciringi 200, mũtanzania akoretwo agĩsave 16% of their salary. Ithuĩ twĩcirie na ciringi 200 nĩ tũgathiĩ Singapore? Abana. No, The journey is mheshimiwa- painful, it is bumpy, it is rough, but we'll get there. Ndaigua ũkiuga atĩ thabarĩ ĩyo ndĩgũkorwo ĩ hũthũ. Ndĩngĩkorwo ĩrĩ hũthũ. No president It is arauga made of sacrifice. kwa mũhiano rĩ, budget ya president ya gũkinya Singapore rĩ nĩ ciringi tiririoni 5. Nĩ gũthikĩrĩria mũtathikagĩria, Kĩmani. Ici nĩ gũtũhotithia, igũtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa fundamental for you to get to that living standard ya kuga we are developed country. Infrastructure yaku, ngũririkanie, mũndũ ũrĩa ũhũraga biacara nĩ mũgĩkũyũ, koguo kũruta rori yaku Mombasa na Gakuya no akwĩre, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ transporter, kũruta rori yaku Mombasa kũmĩtwara Maraba nĩ ĩrĩaga wiki ng'ima. What we are saying is tũthondeke SGR, thukũ 2 container yaku ĩgakoragwo ĩrĩ Mombasa. That We is are okay, making the cost- mheshimiwa. Very good, thank you. That is Tũthondeke okay. airport atĩrĩrĩ, Gakuya, tondũ nĩ ekwenda gũtuĩka producer wa avocado rĩ, avocado ciake ciekĩrwo rũcinĩ, hwaĩ-inĩ irarĩo China. Nĩguo Nĩtwaiguanĩra mheshimiwa. ũguo? Nĩguo mheshimiwa. No hena figure ya ciringi tiririoni 5 Ĩgakorwo ĩrĩ cigwetetwo infrastructure development fund, enablers. Na nĩyo ĩgũteithĩrĩria. Yeah, enablers. Na president arauga mbeca icio by next year nĩ We cigakorwo already have cionekanĩte. 1.6 trillion. Ciumĩte kũ? Atĩ ciumĩte kũ? Rũciũ ndũroke kũgũra shares cia Kenya Pipeline, my brother, na cia Safaricom. Na reke, by the way, reke advice mũthikĩrĩria wothe, korwo wĩna ciringi 5,000 ciaku, gũra shares ici, please. Gũra ituĩke igai rĩrĩa ũgatigĩra ciana ciaku. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, wona yatuĩka privatized, Profitability ĩkũhaica more than 6%. Wagũra ũmũthĩ ciringi 10, in another 3 4 years mbeca ciaku ciringi 10 igakorwo ciringi mĩrongo, and that's a free advice, o nawe wĩke ũguo. So thirikari nĩ ĩrogotete 1.6 by now. 1.6 is already in the offing, tondũ already twathiĩ, tũtiathiĩ IPO, tũtiambĩrĩirie ũmũthĩ. Twathiĩ twambĩrĩria gũthiĩ kwendia indo, shares citũ in the stock market rĩ, na nĩkĩo ndĩra Kenyans, ndamũthaitha, o ta nyũmba ici mũrero mũtikagũre, gũrai. All right. Thank you, thank you. Mheshimiwa, twĩna ability ya kũrogota ciringi 5 tririoni by next year. By all the means iria president aratarĩria. Ah, ndĩreciria njĩra ĩrĩa tũngĩgera ya kũrogota mbeca icio rĩ, no kwendia corporation citũ ũguo arauga nĩ egũgĩciendia. Ĩyo no njĩra ĩrĩa ũngĩona mbia cia naihenya, hatirĩ njĩra ĩngĩ. No ndwaria atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũngĩthiĩ kwendia ng'ombe ya iria ĩrĩa ĩmũheaga iria nĩgetha akagũra ng'ombe ĩngĩ, ambe atige atarĩ kĩndũ, ena mwĩhoko atĩ endia ng'ombe icio nĩ akahota kuona thutha nĩ akahota gwĩka maũndũ macio mangĩ agĩrĩire gwĩka, na nĩ akahota gũcokia ng'ombe ĩngĩ gwake? Ngenda kuga niĩ ndigwĩciria model ĩyo tũrahũthĩra tarĩ model ya gwĩteithia, tondũ wagĩrĩire gũkorwo atĩ ũrenda tũkinye Singapore nĩ ũndũ wa infrastructure, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna airport njega, twĩna mabarabara mega, twĩna reri njega. Twakwamba kwendia indo iria tu cia bata mũno twĩnacio ciĩna value, ta manyũmba maya ma KICC, twendie nyamũ ta triangle ya thimiti, nyamũ iraruta wĩra ko ta ikĩendia iria nguo, ĩ tondũ iria nguo itara function, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ũngĩkĩra ndũkendie, no kĩndũ kĩna value na kĩndũ kĩna profit ũrakĩhũra bei ciake. Tondũ president nĩ augire atĩ nĩ mwaiguanĩire from the onset, na ngwĩciria mĩario aracokagĩria Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ mĩario rĩngĩ ararĩtie kũrĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna. Nĩ augire nĩ mwaiguanĩte from the onset. Nĩ atĩa mwaiguanĩte? Gũtirĩ kũiguithana twaiguithanĩirie, tondũ president gũtakĩrĩ handũ twaikarire debate ĩgĩputwo in place, andũ makiuga atĩ nĩ ma make approval ya suggestion. President angĩũka thĩinĩ wa floor of the house, arĩrie kĩrĩndĩ from that point of view, aheane meciria marĩa namo, ti kuga meciria macio nĩ maiguithanio na mbunge. Ĩtuĩkaga debate na ũka presidential speech kwa ihinda ĩkahingwo, gũtirĩ kĩndũ gĩtigagwo atĩ nĩ gĩaturihwo atĩ gĩkĩ nĩkĩo twahĩtũkia. Koguo ndũngiuga tondũ nĩ wokire mbunge ũkĩanalyze na ũkĩhe mbunge na Kenya mũbango waku atĩ nĩ twaũgũrire na tũkiuga atĩ ĩyo nĩyo njĩra twa model ĩyo twahũthĩra. Number two, But there should be a complete report ya mbunge ĩronania nĩ twetĩkĩra kana nĩ na there twarega. Isn't. No, ona gũtithiagwo Kĩmani, ngwĩciria gacĩra kau mũrathiĩ tiko. Watho wa SHA wahĩtũkirio nĩ mbunge, privatization yahĩtũkirio nĩ mbunge, maũndũ maya maragio, policy ĩhĩtũkagio nĩ mbunge, finance bill ĩhĩtũkagio nĩ mbunge, you know that. Koguo rĩ, rĩrĩa president auga nĩ twaiguanĩire, we agreed on one thing, and that one, mheshimiwa, let's also be honest, nĩ twaiguanĩire atĩ we must change the way we do things, we must keep up with what the rest of the world is doing. No gũcenjia kũu kwarĩ kwendia honge cia thirikari. Nĩgetha ũnyite rĩ, in every developed country, every developed country, and that one you can google, you see less of public hand and more of private sector. Nĩ twanyitana? Kũrĩ services ta military, kũrĩ services ta icio ingĩ iria ũrauga nĩ crucial, no ũngĩthiĩ bũrũri wa Switzerland, my brother, njĩra icio citũkĩrire across the Alps, tunnels hundreds of kilometers, they were built by private equity. Ũngĩthiĩ in every developed country, onawe gwaku mũciĩ, na reke tũtuĩke honest na sincere, wĩna gatũrũme gaku wĩkĩrĩte gĩcegũ, rĩrĩa mwarĩguo athiĩtwo college, wona nĩ njega ĩno, ũrutaga gatũrũme kau gathomithia mwarĩguo, tondũ nĩ investment ĩngĩ. What Gakuya is not telling Kenyans is assets ici tũra privatize rĩ, tũgathiĩ tũgaka infrastructure, barabara, it's still an asset. You are changing one asset to another one and using that money wauma haha gũthondeka asset nyingĩ nyingĩ. Koguo ũngĩrora the book value, book balance sheet ya bũrũri rĩ, ũrarĩ na KICC thirikari ĩna 70%, wĩna KICC thirikari ĩna 30%, but for that ũgakorwo ũrĩ na reri yumĩte Naivasha ĩgakinya o Maraba. Koguo nĩ wongerera asset ĩngĩ handũ harĩkũ? And let's also be very sincere, ona tũkĩhũraga mũndũ, reke tũhũre mũndũ na ihoto, reke tũhũre mũndũ nĩgetha athikĩrĩrie matũthikĩrĩrie rĩ, makona ona ithuĩ nĩ twĩ economy ũrĩa ĩthiaga. Ũngĩrora balance sheet yaku, ũthiaga ũgeka atĩ ũrenda gwaka manyũmba, ũthiaga ũgakomba mbeca bengi, ũgaka manyũmba, ũkoneka wĩna thirĩ mwena ũyũ, but kini mwena ũyũ ũngĩ balance sheet yaku ĩna assets. Weka atĩa? Wongerera. What we are doing is we are moving around the items we have in our balance sheet to make it more comfortable for Kenyans to do business. Alright. Mheshimiwa, nĩ gũkoretwo kwĩna narrative ĩrathiĩ na mbere, na mũno mũno ĩratindĩkwo nĩ atongoria arĩa makoragwo mwena wa mũng'ethanĩro, atĩ Maũndũ maya mothe megemainie na gũthiĩ Singapore nĩ narrative kana nĩ mũbango wĩho wa kũgeria kũhũra campaign ya 2027 in two ways. Wa mbere, kwendia narrative gĩcigo kĩna, na wa kerĩ, gũkorwo atĩ mbeca iria cikũnganio kũgerera kwĩ infrastructure fund cikũhũthĩka kũrehe project cia naihenya naihenya, no cigũkorwo ciĩna mathirĩ marĩa marĩcoka kũgũmĩra mũingĩ. Narrative ĩyo nĩ ũretĩkanĩria nayo? Ũgĩtĩkĩria njoke thutha hanini, no njuge atĩrĩrĩ, models cia mĩrutĩre ya mawĩra rĩ, nĩ cirakorwo ci cia kũhenia Wanjikũ. Ya mbere ĩ housing, na ndirĩ na haro na affordable housing, tondũ andũ a Nairobi mena marutĩtwo thĩinĩ wa slum magakĩrwo nyũmba cia mahiga rĩ, I have no problem and I'm comfortable with that. No kĩũria nĩ rĩrĩ, rĩrĩ nĩ igoti watũigĩrĩra haha tũrarĩha, tũrathire ca mũcara wakwa ũracoka ũratonya mũcara wakwa rĩu ndinĩgwo ciringi 1016 cigathiĩ ca na ti ciana ciakwa irarĩa, nĩgetha at least tũgerie kũ accommodate acio angĩ. No ndarora SHA mũcenjerie hatirĩ SHA ĩrĩhaga 10% o karĩa karĩhagwo nĩ NHIF. Koguo ngoria atĩrĩrĩ, project ĩno warehe ya cost 104 billion, nĩkĩ yacenjia harĩ ũtũũro na maica ma mũndũ? Tondũ ndĩragĩciragia atĩrĩrĩ, tũgũka na mĩkakati ĩ ĩno nĩ SHA no ĩkũrĩhĩra 90%, ũgĩcũraga na 10 no ĩkorwo nĩ ĩrakũrĩhĩra peanut 10 ya 10%, ũragunĩka nakĩ? Tondũ mũrigo ũcio ũngĩ watigĩrwo ũũ no ũrĩkũrĩhagĩra mũrigo ũcio ũngĩ. Angorwo nĩ gatanda ga thibitarĩ ĩkũrĩhagĩra 5%, nĩkĩ kĩu? What a margin! Ndaririkana project na billion iria ciothe tũitĩrĩra haha nguga value for money, there is no value for money. Ngacoka ngathiĩ nyamũ ĩno ya housing, nguga housing model ĩrĩa yahũthĩkaga kinya ũmũthĩ ti mbeca iria tũrutaga igoti ciakaga manyũmba. Ũkoraga contractor anengerwo site ĩna two portions, portion ĩmwe nĩ ya gwaka affordable, thiĩ haha na ndũgathiĩ hanene haha majengo. Ũkore contractor ũyũ warũgama gavana wa Mombatha, project ĩrĩa nayo hau arathiĩ na mbere, ena kĩwanja gĩake hetwo nĩ thirikari, araka ciake endie erĩhe. Koguo ndagacoka, gũtirĩ mbeca icokagwo mũhuko kana igacoka mũhuko iria tũrutaga magoti cimũrĩhe contract. Ũrenda kuga nyũmba icio citiakagwo na mbeca cia magoti maya marengagwo? Ndakwĩra ũria model ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ ĩrĩkũ. Ta reke mheshimiwa atwĩre Atangĩkorwo model nĩ maracenjirie ĩrĩkũ. model ira. Atĩrĩrĩ, Na ndakwĩra ndirakwĩra case study, ũthiĩ haha mũrĩmo. Mheshimiwa, model nĩ ĩrĩkũ ĩrahũthĩka? Atĩrĩrĩ, reke tuge na ikĩo ndauga atĩrĩrĩ, reke tũtige gũka haha kwaria ta andũ, tondũ andũ aya maratũthikĩrĩria nĩ andũ marĩ ona ũmenyo. Gwitũ ndakwĩra ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Blue Valley, hatirĩ nyũmba igĩrĩ atĩ ĩrakũha ya kwĩra na ĩkĩra Kũu na Gakuya. mbeca. Gwitũ Thikĩrĩria. Nairobi twĩtwo about. Let me just tell you, Gakuya, and with respectively. Ndũĩ ndĩratiga wa Nairobi. Respectively. Na ndĩrenda ũũ nĩ investigator wa media. Oh, alright. Athiĩ eke ũtuĩria wake. Reke twambe tũigue mheshimiwa Reke nyambe ũrĩa ngwĩre atĩrĩrĩ, it is very unfortunate atĩ mũtongoria ũthurĩtwo na andũ marũgame arie ũguo. Wa mbere nĩ atĩ mbeca ici tũrarĩha rĩ, nĩ tũĩ ona ya proposal yarĩ 3%, which was supposed to be a fund refundable in 14 years. So ithuĩ tukiuga bana, 3% is too high. Tukiuga tukiwia compromise to at 1.5% as a tax, and the only way we will get there, by the way, not through taxation. Gwitũ Nyĩrĩ, njarie ũhoro wa gwitũ Nyĩrĩ, tondũ nyũmba icio nĩ irakwo Karatina, nĩ hĩndĩ twarĩ kũigĩrĩra ihiga. Ngwĩciria that is one of the causes ya maũndũ maya ũrona. Cia Nyĩrĩ kũrĩa Blue Valley irĩ ngoroba ya 11, cia Rũrĩng'u nĩ irathiĩ na mbere. Mbeca icio, nyũmba icio icoke, na nĩguo tũrendekithirie as leaders ya Nyĩrĩ, ciũthĩrwo ballot hau, nĩgetha mũndũ wa Blue Valley ũrĩ hau tuone akĩona nyũmba, mama mbogo ũrĩ hau tuone akĩona, mũndũ wa boda ũrĩ hau, mũthigari ũrĩ hau, mwarimũ ũrĩ hau. Koguo Gakuya akiuga atĩ irakwo mũndũ agathiĩ kwĩrĩha rĩ, I'm a contractor. But I'm telling And you. I'm telling you, as a contractor, there are some markets that I'm doing in partnership with other people. We're getting paid from the housing. And these are some of the economic stimulus more projects ĩraria ũhoro wacio. No Gakuya rĩ, But mheshimiwa, and forgive me for this to say this, Kimani, forgive me to say this. Ũhoro wa SHA ndaigua Gakuya akiuga, no ngwĩre gwitũ mũciĩ itũra rĩtagwo Ngai nĩ kũrarĩ na harambee ira. And in anticipation ya bill ĩrarĩ nene. It was ĩrarĩhwo the 900,000 nĩ SHA. Niĩ ndikĩĩ kana nĩ Nairobi mũtararĩhĩrwo. Na nĩ ũkwenda ũke Nĩ tũthiĩ kũrĩ tũgũkorwo mũthoni tũkĩarĩrĩria tuone mũndũ mageca witũ, macio mheshimiwa. tũmũrie. Ndĩrenda wambe ũnyitĩre hau ũguo, ndĩrenda wambe ũnyitĩre hau ũguo, The service is mheshimiwa, skewed. nĩguo twambe tũikĩrie oro Unless the hanini. service is skewed. Twambe tũikĩrie oro hanini, tũgũkorwo tũgĩcokereria. Nĩngwenda mwĩka Mũkũnjĩtĩkĩria ũchunguzi nĩguo andũ ndĩmuongerere aya. ndĩmuongerere rĩrĩ. Nĩ mwagĩrĩire gũka- Ndĩmuongerere ihinda Toka nĩguo gwitũ, twarĩrĩrie Gakuya, oro toka kaũndũ gwitũ. kangĩ kamwe kana twĩrĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini. Mũmbi wa Chege nĩegũkorwo agĩũka oro haha ũguo nĩguo atũnengererie mohoro ihinda rĩnini, tũcoke tũcokerie na heshimiwa aya, tũkĩrĩkĩrĩria ũguo. Na maoni maku nĩ ma bata thĩinĩ wa ndereti ĩno. Ndũgathiĩ kũraya. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengiũ nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya star 811 star 487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, ũkenie arĩa othe marakũhũrĩra thimũ, star 811 star 487. Friday tariki 30 January, kanitha wa Blessed Nations Assembly, Membley OJ, ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Benson Muya Blessed, nĩ maragwĩtĩra Kĩgoco Live Friday Kesha live on Kameme TV ũtukũ thaa 1 nginya riũa rĩrathe. Kĩgoco Live Friday Kesha ĩkagocithio nĩ Miriam wa Mũthũngũ, Lucy Ng'ang'a, Koikoina na angĩ aingĩ. Kiugo tũheo nĩ Reverend Benson Blessed na Revival Ministers. Kĩgoco Live Friday Kesha tumagarĩtio nĩ Mathai Supermarket na Mary Point Holiday Homes. Kesha nĩ Friday no January tarĩki 30. Uko ready kuwa entertain? GoTV inakupa more shows juu wewe ni wetu. That's right. More movies. Yes. Jackpot. More cartoons za watoi. Of course. Na more futa. No doubt about it. Habari ndio hiyo. Tunakupatia more. More. Girl, that is so true. Exactly. Lipia package yako tuko upgrade to the next package on us. Yes, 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 yes. That's good to know. Woza woza mokalize we kam we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness, kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩ na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka 3 mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ agĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, gĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, gĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi o rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya baratha no tũthiĩte wega mũno mũno makĩria. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ egũkorwo agĩcokereria ndagĩka itarĩ kũraya, no kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke ũrĩa maũndũ matinda gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa bũrũri, na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. Kanjũ ya makanitha ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa mawakiri kũruta mũkana kũrĩ thirikari yoere maabithaa arĩa maratharĩkĩire kanitha Othaya ikinya rĩa kĩwatho. Ule Mbadi si anaeleza maneno ya bottom up kuliko wengine wetu hapa. Mũtongoria wa bũrũri kuga ũiguano wa kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ũkamahotithia kũhota gĩthurano gĩa 2027 na makĩria ma kura mirioni 2. Thikũ icio 30 ciathira nĩ tũkũrora tuone tũrĩ na mbembe cigana, tũngĩona twĩ na mbembe cia kũigana tũtire tũkĩgũra ingĩ. Thirikari kuga nĩ kũgũra mbembe kuma kũrĩ arĩmi na thogora wa ciringi 4,000 o he ikũnia rĩa kiro 90. Na aciari kũrũrũngana thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangai Mwea makiuga nĩ mararĩhio mbeca cia tuition na ciana kũingatwo mbeca ciaga. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Kanjũ ya makanitha NCCK nĩ ĩkũmithĩtie ngahĩha iria ireyumĩririe kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima gĩcigo mbunge kĩa Othaya hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua. NCCK yugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtambũre maabithaa arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ na matigithio wĩra, na oho thirikari ĩcũnge mũhera kũrĩ kanitha. Ihinda-inĩ o rĩu gĩkundi kĩa mawakiri kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Gema Watho nĩ kĩhete wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ thikũ 21 akorwo ahingũrĩte bairo ya ũthuthuria, kwaga ũguo mandĩkithie thitango cia o harĩ abithaa kĩũmbe ũrĩa ũranyitire itemi. Mwandĩki witũ Moro wa Ndung'u ena riboti ĩno makĩria. Gĩcanjama kĩa mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK Wĩtima Othaya rĩgĩtharario thutha wa maabithaa borithi gũikia tear gas nĩ rĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩrwo nĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ kanjũ ya makanitha NCCK na gĩkundi kĩa mawakiri a Gema Watho makĩheana mĩkana kũrĩ thirikari. Down with impunity, down. Down. NCCK yugĩte kanitha nĩ wagĩirwo kene mahinda mekũhinga 9 na mwerekera ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri ona wĩtĩkio wa Akristiano. Rĩu NCCK ĩrenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja macũnge mũhera kũrĩ kanitha ona Akristiano othe. Kama kanisa tunalaani kitu kimetokea katika kanisa la SK na hatuko tayari kukubaliana na yaliyofanyika, na tuko tukikataa tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Kũrĩ maabitha a borithi arĩa maroneka gĩcanjama-inĩ gĩkĩ, kanjũ ĩno ĩrenda matambũrwo, mahingũrĩrwo thitango na mbere ya mothe matigithio wĩra. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ Bishop wa Diocese ya Mount Kenya West Gerard Mũrĩithi. Tũrahoya mũno thirikari ĩtuĩrie na ĩtwĩre nĩ acio marokĩte kũgiria Akristiano aitũ mathome. Thĩna mao matige kũmarutĩra kanitha-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na wĩna iharo, arũme mangĩthiĩ makonanĩre na kũu no matige gũkaga kũgiria Akristiano mathome. Nĩ gĩcanjama kĩgucĩirie mawoni kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mawakiri a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rungu rwa iburi rĩa Gema Watho makĩheana mũkana wa kwambĩka thitango ciao kĩũmbe kũngĩkinya wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ndĩkũharĩria thitango thĩinĩ wa thikũ 21. Wakiri wa Mbũgũ wa Njohi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Tũrenda kũmera maũndũ macio mũreka mũmenye mũrameka in your individual capacities na tũkũgĩra tũkũbaira petition against individual officers. Tũtikũmũ generalize. When you're in court, your voice and your vigilance are your strongest weapons against impunity. Speak out, record what you witness. Use your mobile phones responsibly to document violations. Mwena-inĩ wao wakiri Paul Kĩrago wa Thũta na Ndegwa Njirũ arĩa nĩ amemba a kĩama gĩkĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũthagathaga aira arĩa maracemanirie na ngahĩha ici kanitha-inĩ kũhanda cira ũrĩa ũgũkuruhania maabitha kĩũmbe arĩa maranyitire itemi kũngĩkinya honge cia ũgitĩri itikũigĩrĩrĩka. Ithuĩ nĩ twambĩa mũndũ ũgwĩtwa Director of Public Prosecution thukũ 21 akorwe ainvestigatĩte na akorwe athiĩte akathitanga andũ arĩa mararĩ responsible ya maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira kũndũ gwĩtagwo Othaya. Wona aga gwĩka ũguo nĩ ekũmenya watho ũrengaga na mbere na ũkarenga na thutha. Ithuĩ nĩ tũkuoya watho na twĩke na tũũbũthĩre ũtũtethererie kũgitĩra andũ aitũ. Twĩ ground na nĩ tũrageria mũno mũno gũ collect evidence, nĩ tũtũmĩirwo mbica, nĩ tũtũmĩirwo maũndũ maingĩ na nĩ tũkuoya makinya marĩa twagĩrĩirwo kuoya. Mothe 9 wa 10 President William Ruto nĩ oretio ahorerie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuona ngahĩha cianathinĩkania bũrũri nduma-inĩ. Na tear gas ĩrĩa ĩraumire kanitha thĩinĩ ndĩnauma nja tondũ mĩrango ĩrarĩ mĩhinge, gũtirĩ gĩcicio kĩũrage thĩinĩ wa kanitha ũcio. Tear gas ĩyo ĩrarekereirio kuma kanitha thĩinĩ tondũ ici nĩ thigari. Kĩ Rigathi kũratũma nĩ arathiũrũrũka na andũ mena mĩcinga na andũ mena tear gas. Ũcio nĩ mũhuhu na kũu nĩ gũkua andũ aitũ wana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirahũrwo na tear gas na atumia aitũ makahũrwo na tear gas, ngari nginya cigacinwo parking-inĩ ya kanitha, cigacoka ikahũrwo icicio ciothe, arabu ũkerwo nĩ stage managing. Na ũhoro ũcio wothe kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tutikwenda kũingĩra ũhoro wa siasa, no reke andũ a opposition makorwo na chance ya gwĩka siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu President William Ruto aratanya gũkahotana gĩthurano na gatagatĩ ka mirioni 2 na 3 mwaka wa 2027, ũndũ ũrĩa arauga ũkahotekana makĩria wona magĩa na ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa ODM. O President nĩ augĩte nĩ ahotete kũhingia gĩcunjĩ ta kĩa 80 gĩa ciĩranĩro iria erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini, akiuga matukũ marĩa matigarĩte mbere ya gĩthurano gũkorwo arutĩte wĩra erekeirie bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa president ahũthĩrire gũtarĩria wĩra ũrĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria na ũnyitanĩri na mbunge cierĩ hamwe na thirikari cia matũũra. President akiuga nĩ ahotete gũkinyanĩria ciĩranĩro iria erĩire a Kenya na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana, kũrĩa oigĩte na mũbango mwega na muoroto wa gũtwara bũrũri ũyũ gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte, kũrĩa arabatara kĩgĩna ta kĩa tririoni 5 thabarĩ-inĩ ĩno. We can confidently say that we have been faithful to the implementation of the agenda upon which the people of Kenya had voted for this administration. And we are ready to face our competitors with our scorecard and ask them what they can do better than what we have done. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. President nĩ atĩtĩrithĩtie bata na wendo wa kũnyitana na kũgĩa na ngirimiti ya ũrutithania wa wĩra na kĩama kĩa ODM, akiuga gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 aratanya gũkahotana gĩthurano kĩu na gatagatĩ ga kura 2 million na 3 million. What we have agreed with the leadership of ODM, that let us explore the option and the opportunity of having a coalition going into the next election. And it is because we want to broaden our base. Listen to me, guys. This election inakuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Na arĩ ta njĩra ya gwĩkĩra kĩama kĩa UDA hinya makĩria, President nĩ orĩtie gũcokerwo gwa ithurano cia kĩama thĩinĩ wa icigo iria itararĩ na ũng'ethanĩri hamwe na icigo iria andũ mataneyumĩria ũrĩa kwagĩrĩire, akĩenda arĩa maratanya gũkahũranĩra iturwa itiganĩte na kĩama kĩu gũkorwo makĩyandĩkithia. Mimi sitaki watu watakuja kwa hii chama mwisho mwisho wakuje, they have not contributed anything to the party, alafu wakuje waseme wanataka tikiti ya chama. Yule mtu yote anataka kuwa aspirant akuje saa hii tujenge chama pamoja. Nĩ atĩtĩrithĩtie ũrĩa ehotorete kũgatha icoka thĩinĩ wa ũgacĩrithia wa ũtambia wa thitima, waki wa barabara, reri, ũkui wa maria na hamwe na ũkui wa ndege, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũkinyia bũrũri gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wake Profesa Kithure Kindiki. Seaports, airports, railway, roads, and energy and agriculture. If we do that, Kenya will move from the third world to the first world in a generation. The commitment I made to the people of Kenya, any money, proceeds of privatization from Kenya Pipeline, from Safaricom, or from any other entity will be used for only one purpose: to develop the infrastructure of Kenya. Nĩ acokerithĩirie kĩĩranĩro kĩa waki wa ndemu makĩria ma 1,000 iria igũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi, akiuga bũrũri ũhũthagĩra mabirioni ma mbeca kũgũra irio nja wa bũrũri. Oho oigĩte wendia wa kambuni cia thirikari nĩ ũndũ ũngĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũgĩa na kĩgĩna kĩa ũkũria handũ ha gũkombakombaga. UDA! UDA! Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kazi! Kazi! Na thirikari ĩheanĩte ihinda rĩa mweri 1 kũrĩ arĩmi a mbembe matware thito-inĩ cia irio nyũmũ na thogora wa ciringi 4,000 o harĩ ikunia rĩa kiro 90 mbere ya mbembe itarĩhĩirwo igoti irehetwo kuma na nja wa bũrũri. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe arĩ thito-inĩ cia Thagana, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, akiuga kwa ihinda rĩrĩ marĩ na makunia 196,000 na bũrũri ũrabatara makunia 1.7 million na matigweterera bũrũri ũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu kuma na ũcenjia wa rĩera, rĩu thirikari ĩhũkĩire arĩmi a mbembe bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana nĩ magĩte kwendia mbembe ciao. Akĩaria thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũrĩmi Seneta Mutahi Kagwe nĩ orĩtie arĩmi a mbembe kwenderia thirikari mbembe ciao na thogora wa ciringi 4,000 o harĩ ikũnia, mbeca iria augĩte irarĩhwo mbembe ciatwarwo. Twĩna mbia cia kũigana kahinda-inĩ gaka kũgũra mbembe iria ciothe andũ mangĩrehe, na mbembe iria tũrenda kũgũra, tũrenda gũkorwo na kĩndũ ta 1.7 million bags thito-inĩ citũ, na kahinda-inĩ gaka tũrĩ na 186,000, na icio itingĩigana tondũ no mũhaka thirikari ĩbange kũngĩgĩa na ng'aragu rĩ, andũ a Kenya mangĩrĩa kĩ. Mutahi augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mbembe makunia 196,000 ĩndĩ bũrũri wa Kenya ũrabatara makunia mirioni 1.7, arĩmi makĩendekana gũtwara mbembe ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 ciũkĩte mbere ya thirikari ĩrete mbembe cia raithi kuma nja wa bũrũri. Rĩu tũngĩkorwo twĩna mbembe cia kũigana, tũtingĩtinda tũkĩgũra mbembe cia nja, no tũtingĩikara ũguo twetereire tũtoĩ tũrĩ na mbembe cigana, nĩgetha kũngĩgĩa na ng'aragu kana kũngĩgĩa na maũta macio tũkĩage ũrĩa tũngĩteithia andũ aitũ. Na nĩkĩo ndauga thikũ icio 30 ciathira nĩ tũkũrora tuone tũrĩ na mbembe cigana. Tũngĩona twĩna mbembe cia kũigana tũtingĩtinda tũkĩgũra ingĩ, no tũngĩkorwo tũtarĩ na mbembe cia kũigana no mwaka twambĩrĩrie very urgently gwetha mbembe gũka NCPB. Ndeto-inĩ ĩgiĩ thũgũrĩ ya mũcere na ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ kũrĩ arĩmi a Mwea, Kagwe augĩte mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩambaga kũgũrwo wothe mbere ya mũcere ũrehetwo kuma nja wa bũrũri, gũkũ agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo magĩtwara macira magoti-inĩ, akiuga matirataũkwo bũrũri wa Kenya ndwĩhũnagia harĩ mũcere. Cabinet nĩ yahĩtũkĩtie last year tũrehe 500,000 metric tons iria twetĩkĩrĩtie hĩndĩ ĩyo, no rĩu tũtitarĩte cia mwaka ũyũ tondũ still no tũraruta iria cia last year. Nĩũramenya magoti nĩ marũgamirie, rĩu koguo no kũ extend tũra extend tũrehe oro ũrĩkũ o ũcio. Rĩu na kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithĩtie kahinda-inĩ kau nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na mũcere mũnini ũrauma Uganda, ũcio nĩguo ũtũteithirie kanini, no nao rĩu no nĩ ona kũu rĩu nĩ ũrathira. Mutahi agĩtũgĩria thabarĩ ya thirikari ya ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi, augĩte gĩkĩro kĩa irio bũrũri-inĩ nĩkĩongererekete, gũkũ akĩranĩra kũrĩ na bataraitha ya kũigana bũrũri-inĩ thito-inĩ ciothe. Come and take your fertilizer, you keep it to yourself. Kĩndũ kĩrĩ mũhuko gĩtirĩ gĩthaka-inĩ, nĩ mũĩ ũguo? Kaba mũndũ eigĩire handũ ha mũndũ eragĩrwo kana nĩ atĩa? Nĩ ũkaga ũtara? Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Ĩto no ĩthire kũndũ kũngĩ na ũtuĩke gũkũ ĩrĩ o kuo, ũtuĩke angĩkocaga na gũkĩrĩ na bataraitha rĩ, na gũkũ kũngĩ gũtirĩ rĩ, ndĩkĩambe ĩtwarwo kũu ĩ, kamũira andũ a Sagana meharĩirie kũgũra kana nĩ atĩa? Ĩ kana andũ a Kĩrĩnyaga kana Nyĩrĩ kana Mũrang'a nĩ mwĩharĩirie kuoya bataraitha? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũgĩire na kĩeha hakuhĩ na ndemu ya Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ wa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa thekondarĩ ya Ndiko ũkũrutagwo rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ. Mwanake ũyũ arorĩire rũĩ-inĩ rũrũ rĩrĩa arageragia gũthambĩra mũthenya wa ira marĩ na angĩ. Ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti ya Kiambu Matthew Ndung'u aratarĩria, rũĩ rũrũ na ndemu ya Karĩmĩnũ ikoretwo arĩ gĩtũmĩro kĩa ikuũ, mũingĩ rĩu ũgĩthingata thirikari kwĩhĩka gwĩkĩra rũirigo ndemu-inĩ ĩno. Nĩ mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa Benjamin Kinini Kinyanjui ũrĩa ũrorĩire rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo mũthenya wa ira, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ itũra na bamĩrĩ na kĩeha. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, ũyũ tiguo mũtino wa mbere kũhanĩka rũĩ-inĩ rũrũ na ndemu-inĩ ĩno, gũkĩrĩkana andũ maneikia thutha wa kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, angĩ kũgũa kuo matekwenda na angĩ gũikio. Nĩ kĩeha mũno tũgĩte mwana wa cukuru akĩte gũthambĩra ndemu ĩno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ njirigice, na twakaĩte andũ nĩ marũrũnganĩte maita maingĩ mũno, gũtirĩ ũndũ, gũtirĩ ikinya rĩoetwo. We are asking, tũrahoya county government ĩtuĩke ya gũtwehereria, ĩtuĩke ya gũtũirigicĩra ndemu ĩno. Mĩtino ĩno ĩrahanĩka tondũ ciana no ciũke, mwana nĩ arĩũra mũciĩ, ndũrĩmenya agĩũka gũthambĩra, na nĩ tũrahoya ũteithio mũno mũno mũno. Andũ managwa haha, manaikio haha na makarutwo, na thirikari ndĩrĩ yoya ikinya rĩgiĩ ndemu ĩno ũrĩa mangĩka mamĩirigĩre nĩgetha ona ciana citũ igatiga gũka gũthambĩra haha, nĩ tondũ no ciethe gwa gũthambĩra kũndũ kũngĩ kwĩ maĩ manini. Ũguo tũkoretwo tũkĩoya andũ makĩrutwo haha. Ona gũtuĩka thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũiriga ndemu ya Karĩmĩnũ na icigĩrĩra ciayo, aikari makiuga ici no ciĩranĩro itahingaga, makĩhoya ũndũ ũyũ ũhingio na ihenya ta ũrĩa kũngĩhoteka kuona mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ ĩrorĩra haha. Ma ndemu ĩno yakirwo, ithuĩ ta aikari a Gĩtuamba ward na kũringana na ũrĩa twerĩirwo, nginya ithuĩ aikari tũtirĩ twatuĩka a kuona nginya maĩ gũkũ ma kũnyua, na ĩtuĩkĩte tarĩ yo yokire gũtũninĩra ciana citũ. Ti mũndũ wa mbere gũkuĩra haha, ti wa kerĩ, na ithuĩ nginya ithuĩ twaheanire mĩgũnda itũ gũtirĩ ũteithio tuonete. Ũgwati ũratũma tũigue nginya ĩkĩrĩ nickname ndemu gĩkuũ. Nĩ ĩmeretie andũ aingĩ mũno, mũndũ ũrenda kwĩruta magoka akeikia, ciana citũ igĩũka gũcera kwĩrorera igoka atĩ nĩ gũthambĩra ikagwa, na nĩ tũgĩte na ihoru rĩingĩ mũno. Andũ a bamĩrĩ ya Kĩnini makiuga nĩ matigĩtwo nĩ mwanake mũnini ũrarĩ mwĩhoko wao na kũũria thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ ciĩranĩro ciayo. Ona kaba ĩtuĩke ya ciana gũkaga kwĩrorera magĩthoma, no ti gũtuĩka atĩ toguo mwana ũyũ athiĩte. Tũraigua twĩna ihoru. Thutha wa mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa Kĩnini rũĩ-inĩ rwa ndemu ya Karĩmĩnũ gũtirihwo, mũingĩ wa gũkũ ũthiĩte na mbere na gũthingata thirikari kũigĩrĩrĩka harĩ gũtigĩrĩra rũĩ rũrũ rũrĩa rũrigicĩirie ndemu ĩno nĩ rwairigwo. Kuma rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Riboti ya kĩeha mũno mũno makĩria. Na rĩu thutha wa thikũ 36, Truphena Muthoni nĩ ahumbĩtwo thũmbĩ ya ũhotani wa kũhĩmbĩria mũtĩ mathaa 72 na akaingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano ma Guinness World Record. Na ona gũkĩhana ũguo nĩ atarĩirie mathĩna marĩa atũnganĩte namo thutha wa kũrĩkia kũhĩmbĩria mũtĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakania nenda cia ũkinyanĩria thutha wa andũ matiganĩte gũkorwo makĩmũcambia na kũmũnyũrũria makiuga ndamarĩhire ta ũrĩa marĩkanĩirie. Nĩ atĩa gwathire na mbere? Na rũrũ nĩ rũgano rwa Truphena Truphena ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Hu wa Ngũgĩ aratarĩria. Thutha wa kũhĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72, Truphena Muthoni nĩarĩkĩtie gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma Guinness Book of Record ta mũndũ ũrĩa wanahĩmbĩria mũtĩ kwa ihinda iraya thĩinĩ wa thĩ. Ũũ nĩ thengia ya ihĩnga nyingĩ iria acemanirie nacio kuona endaga kũbunja rekondi yake ya hau kabere arĩ bũrũri-inĩ wa Brazil, no akiumwo rũtha na akiumwo marũa ma kuma nja wa bũrũri. Give me an opportunity after missing the opportunity to be in Brazil for my Guinness World Record attempt in Brazil during COP30. Arĩkia kũhotana mathaa 72, thabarĩ ya maithori nĩho yambĩrĩirie kuona mbeca iria ahũthĩirwo nĩ andũ a wendi mwega cianjirie gũtegetũrwo nĩ arĩa mamũteithagĩrĩria thikũ icio 3 iria ahĩmbĩirie mũtĩ nja ya wabici ya gavana wa Nyĩrĩ. So I should pay people, I don't know, 200,000, 300,000. And at a point I was going to Dubai and there was so much pressure at the airport. And they told me, if you go to Dubai without sending us 300,000, you will come back and we'll have destroyed your brand completely. I didn't say much. I just went to Dubai and I came back. I don't know what they were planning. So I humbled myself. I came to Nyeri so that I would make sure everything was going well without so much conflict. Nyarari ĩno ya mĩaka 22 ĩkĩerethera mathĩna na ma mĩtangĩko marĩa ĩgereirio nĩ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũmũhũrĩra marebe. And there was so much money that I don't know where it is, because I can check, if I check my M-Pesa statements, I see a lot of money, like 900,000 that was cashed in, maybe sent or something, and the one that is going out is around 700,000, which I can't account for. I don't know if they used my phone to pay for anything, or I don't know where the money is, honestly. And that is not even the point, because the money was coming from TikTok. Truphena akiuga makĩria ma ciringi 900,000 ndangĩerethera kũrĩa cirĩ, kũrĩa erĩtwo ciarĩhire mathirĩ ma andũ matiganĩte, ona gũtuĩka gũtiarĩ kĩrĩko marĩ na andũ nacio. Even if they stole that money, I didn't really say anything to them, and I was not about to ask them about the money, but they still sent TikTokers to come and bully me and ask for their share from me, the money that I never had a chance to see. And they still have to, they are sending people to bully me and to, from different people I don't even know, and threatening to pay influencers. Thengia ya kũheo ciringi mirioni 1 nĩ mũtongoria wa bũrũri, Truphena nĩaugĩte mbeca ici itirĩ ciamũkinyĩra. Na ũyũ nĩguo mũkana araheana akiuga gũtirĩ mũndũ kĩndũ kana mũtongoria ũngiuga araheana ũtungata handũ-inĩ hake kana Truphena Muthoni Foundation. Nobody should be transacting any business using my name. I'm doing my work independently and partnering with organizations and companies. So we're going to do a lot of good work with a lot of professionalism, and we're going to have also, we'll be launching Truphena Muthoni Foundation as an institution to bring everyone together. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na tũgatũgĩria Truphena nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio ona thengia wa moritũ marĩa akoretwo akĩgerera. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hau, no ririkana mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri arĩ o haha, nĩ egũkorwo agĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩgemainie na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno makĩria ũteti na thabarĩ ya Singapore. Hihi rĩ, bũrũri wa Kenya rĩ, no ũrĩkinya thĩinĩ gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri wa Singapore? Na ririkana kĩũria gitũ tũrakũria atĩrĩrĩ, ũrona nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinye gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? Ũrona nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo bũrũri wa Kenya ũkinye gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? Nĩngũkorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri cianyu ciothe, mawoni manyu wona twacokereria. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa nenda-inĩ citũ cia mũingĩ, mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, mwena wa X @KamemeTV Kenya, kũrĩa mwena wa WhatsApp na ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri 0791 084 724. Nĩngũthiĩ na mbere kwamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu tũgĩthiaga na mbere. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, reke twĩkĩrie oro hanini. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga *811 *617#. We're kicking your year off in all her glory with more, because we got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩ na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka 3 mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, ĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, ĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Ngatho muno makiria nĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ĩno nĩ baratha ya Kameme TV, na no wega ngũririkanie ndereti no ĩrathiĩ na mbere ĩgemainie na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩgariũra oro hamwe na ũteti na thabarĩ ya Singapore. No wega ngorwo ngĩkũririkania ũtukũ wa ũmũthĩ tũrakũria atĩrĩrĩ, ũrona nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩguo bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? Ũrona nĩ atĩa nĩkĩ kĩrabatarania gwĩkwo nĩgetha bũrũri wa Kenya ũkorwo ũgĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore? Reke mũrike ndũmĩrĩri na mawoni maigana ũna. Moses Gĩtau arauga atĩrĩrĩ, woni waku nĩ wagarari wa ihoto cia o mũndũ, mwongerereku wa marĩhi ma igoti, mau nĩmo ma iremithia iria iratũma Kenya ndũgakorwo ũgĩkinya gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore. KMN ũrauga atĩrĩrĩ, thabarĩ ya Singapore nĩ ũndũ ũngĩhotekeka mũno makĩria angĩkorwo thirikari no ĩke maũndũ maya. Wauga 1 ĩkorwo ĩkĩhũrana na ungumania, namba 2 ĩkorwo ĩkĩnyihanyihia namba ya civil servants kana aruti wĩra thirikari-inĩ, na oro hamwe na gũkorwo ĩkĩnyihanyihia namba ya counties, oro hamwe na gũkorwo ĩkĩnyihia salaries kana mĩcara ya arĩa mena mĩcara mĩnene mũno makĩria thirikari-inĩ. Asante KMN nĩ ũndũ wa mawoni maku. John Kinyona ũrauga atĩrĩrĩ, ungumania, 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 gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ũcio nĩguo mũrimũ mũnene. John, thengio mũno makĩria. Wangeci kuma Nyĩrĩ, asante sana nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na happy new year. Ũrauga atĩrĩrĩ, we ũngiuga gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ Singapore angĩkorwo tũtigatiga haro ũtongoria-inĩ. Rĩu twariganĩrwo nĩ twariganĩrwo nĩ Vision 2030 na tũkĩanjia maũndũ matarĩ na njĩra, maũndũ matarahota kũnyitĩka. Ngai nowe ũngĩhota kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe. Ciana citũ irĩ na future, rathimwoi, onawe rathimwo mũno, mawoni mega mũno makĩria. Wangeci AGK ũrauga atĩrĩrĩ, borithi matige kũrangĩra mĩkora na kũmahe mĩtĩ ya macembe na kũmarũgamĩrĩra maikie mahiga. Singapore gũtithiaga ũguo. State has been captured every, state has captured everything including independent institutions. Ũrauga atĩ thirikari nĩ ĩtahĩte kana nĩ ĩnyitĩte mĩgwate honge kĩũmbe. Wairimu Elizabeth ũrauga hamjambo, hatujambo, ũrauga no maninire ungumania. Asante Wairimu, uge wĩna eroreri aingĩ mũno makĩria. Pastor Mukundi kuma Karangatha Kinangobu ũrauga atĩrĩrĩ, nĩguo tũkinye Singapore twagĩrĩirwo nĩ gũtiga gũita thakame bũrũri-inĩ, tũkorwo na free education, free health and enough security. Without those, no Singapore. Maũndũ ma bata mũno makĩria, gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Reke tũkorwo tũkĩona tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya mũthia. John Bogua arauga atĩrĩrĩ, ngũnjiri gũtirĩ thabarĩ ya Singapore tũrathiĩ tũtambĩte gũthondekerwo sekta ya gĩthomo na ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo SHA. Thengiũ mũno makĩria John Bogua, maũndũ ma bata mũno mũno makĩria. Nĩ tũngĩenda mũno gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria na kũigua mawoni manyu megemainie na ũhoro ũyũ. President William Ruto akoretwo akĩarĩrĩria, mũnini wake akoretwo akĩarĩrĩria, atongoria matiganĩte makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkinyia bũrũri wa Kenya nginya gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore. Thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, namba ya WhatsApp 0791 084 724. Nĩ ingĩenda mũno makĩria gũkorwo kana no tũngĩenda mũno makĩria gũkorwo tũkĩigua mawoni manyu. Kwa ihinda rĩrĩ reke njokerie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri. Kimani, kũringana na eroreri aitũ, thabarĩ no ndaya ya Singapore. Ona ndĩraigua ta marauga nĩ ta ĩtarĩ ĩrambĩrĩria, no nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mawoni ma atongoria arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, tondũ twĩna mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North, na twĩna senator wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, mheshimiwa wa Matinga, engineer. Na nĩ ngwenda ndĩmũhe ihinda rĩnini, aheshimiwa arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, o ndagĩka ĩmwe ĩmwe tũkomenti maũndũ maya makorwo makĩhutio nĩ eroreri aitũ. Na nĩ ngatho mũno eroreri aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũthiĩte na mbere na gũtũma mawoni gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke twambĩrĩrie na ũhoro wĩgĩmainie na gĩthomo, atĩ nĩ nginyagia angĩkorwo thabarĩ ya gũkinya Singapore ĩkinyanĩre, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo ũkorwo ũkĩramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngũmũhe mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe, mheshimiwa, tũigue meciria manyu. Nginyagia hau twakinya, arutwo 80,000 matirĩ maraingĩra thĩinĩ wa grade 10 mũtaratara-inĩ wa CBC. Na tũgacoka tũgathiĩ okorwo nĩ ta kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa mheshimiwa Gakuya, kũratuĩka kwĩna thukuru citanyihĩire ithathatũ cia day school, na ĩyo no kaunti ĩmwe, iria citarĩ ciragĩa mũrutwo ona ũmwe ũingĩrĩte thĩinĩ wa day school icio. Reke ndĩciĩte day school na njĩra ĩrĩa ĩkũnyitĩkana nĩ andũ aingĩ. Reke twambĩrĩrie nawe mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tũkũramata atĩa tũgĩthiĩ Singapore? Ndahenya mũno njuge atĩ gĩthomo nĩ kĩndũ gĩkwenda kũramatwo na njĩra nene mũno, na nĩ gũkwenda gũgakorwo gwĩkĩtwo feasibility study njega ĩkũhota gũkorwo atĩ nĩ ĩra absorb ciana, tondũ ũngĩrora ciana cia grade 10 nĩ gũcaba gũthĩrĩ iracaba na mwana ararĩa thĩna burĩ. Ũngĩhota kũruta mwana thĩinĩ wa kaunti ĩtagwo ya Murang'a ũmũtware Bomet, na wamũtwara day school Bomet akomage kũ? Nĩkĩo mũharĩirie ĩyo nĩ frustration. Koguo nĩ wega gũkorwo atĩ thukuru iria ciana ũraruta, ũkĩruta mwana kaunti ĩno ũkĩmũtwara ĩrĩa ĩngĩ, angĩkorwo mwana ũcio nĩ kũ- nĩ- nĩ- nĩ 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 kũ- nĩ kũ performete, ũkamwĩta thukuru, wagĩrĩire kũmũtwara thukuru boarded, nigetha mũndũ na mwana ũcio ũmwehererie mathĩna macio mangĩ, tondũ watwara mwana agathe hostel kũu kũngĩ, gũtirĩ hostel kũu, gũtirĩ ka agakomage lodging. Rĩu macio nĩ maica matangĩhoteka. Ũcio nĩ ũndũ mũingĩ makuga nĩ wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene, na ũrĩa ciana irakorwo ikenrorwo thukuru, ũkamba kũmenya atĩ thukuru ĩrĩa mwana arathiĩ nĩ ĩkinyĩte ikĩro cia mwana kũmũ absorb. Number two, nĩgetha njehere hau njuge atĩ gĩthomo kĩagĩrĩire gũ-standardizwo, ũtigĩrĩre atĩ gĩthomo gĩa secondary gĩothe nĩ kĩa burĩ. Tweherie maũndũ ma bursary ici cia gũtũra tũrũaga, tũrehe gĩthomo ũrĩa Kĩbakĩ augire, free primary education, tuge free secondary education. Tũngĩkinya hatua icio cierĩ, ithomo cia burĩ kuma hau rũgongo, no ciana no mũciari no ahote gwĩteithĩrĩria mwana kwambata na hau igũrũ. Alright, thank you mheshimiwa bwana senator. Ũhoro hau ha gĩthomo na njĩra nguhĩ, capitation no ĩrarehe thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Thirikari nĩ ĩrĩgĩte kuga atĩ nĩ yatũmire mbeca, ngwĩciria nĩ ciringi birioni 24 korwo ndirahĩtia, na mbeca icio ndĩtarĩirie ciarĩ cia mwaka mũthiru kana nĩ cia mwaka ũyũ. Capitation ĩrĩa ĩgwetagwo harĩa na ĩrĩa ĩratũmwo ground citihanaine. Noguo tũgũthiĩ Singapore? Thengiũ mũno. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega. Reke twambe twambĩrĩrie harĩa twambĩrĩrie kũhĩtĩria ũhoro wa gĩthomo. Kuma 1963 tũkoretwo tũgĩthondeka an elitist society. Ũngĩrora bũrũri wa Kenya, university 21 iria irarĩ kuo kũhingwo ciothe nĩ ũndũ wa insolvency. Tũgakorwo twĩkĩrĩire manani mũno gĩthomo kĩa degree. Ũmũthĩ ũngĩenda welder, ũngĩenda plumber, no ũthire gwetha China. Gĩthomo gĩkĩ kĩa CBE nĩ kĩracenjirie mwĩkĩre wa maũndũ macio, na twambe we give it the credit where it's due. Thirikari ĩno ĩrahotire gũkorwo ĩkĩandĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 3, nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ twauga gũthiĩ Singapore, arutani 100,000. Thirikari ĩno ĩrahotire gũkorwo, na nĩ ngwenda kuga atĩ haha nĩ tũkwenda twĩyũrie. Niĩ ciana ciakwa ithomeire Njĩrĩmani na igaciarĩrwo Njĩrĩmani, gũtirĩ boarding school kũu, mũciari nĩwe wĩreragĩra mwana wake. Gũkũ twa transfer responsibility harĩ arutani, na nĩkĩo nĩ hĩndĩ ya COVID twathĩnĩka mũno ta aciari, tũikarĩte mwaka mũgima na ciana mũciĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthomo Kenya no nginya tũkĩfix, no nginya tũ build competencies. Elitist society harĩa tũkinyĩte atĩ ũtarĩ na degree ya engineering, ya medicine, ya kĩndũ ũngĩtuĩka mũndũ, iheo ciothe, tondũ gũtirĩ mwana ũtarĩ kĩheo gĩake, tũciĩkĩre manani. Tũngĩthondeka atĩa? Njuge ũguo mũndũ gwĩtwo Gakuya oiga, niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrendekithagia, ndingĩraugire grade 10 ĩkorwo ĩrĩ o primary kũrĩa mwana athomagĩra, junior secondary ĩtindĩkwo atĩ mwana arĩrokaga kwao, ariumaga kwao mũciĩ, nĩgetha ona ithuĩ aciari tũgĩe na mweke wa kũmenya ciana citũ. Tũgĩtwarĩra mwarimũ, no kũrĩ ciana ũgakoraga atĩ kuma grade 4 aratwarwo cukuru ya boarding. That is wrong. But mheshimiwa wĩ mbunge, no ũheane rĩendekithia ta rĩu? Mũno mũno makĩria ona nĩ kwĩrwo nĩ mheshimiwa na nĩ agweta haha, ithuĩ senate nĩ tũraugĩte nyamũ ĩno ya oversight tũkauga tũtikũmĩenda. Gĩtũmi nĩ kĩ? Tũkauga atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno ya CDF na nĩ njega mũno rĩ, korwo nĩ bursary ĩheanagwo nĩ women rep, ĩkaheanwo nĩ governor, ĩkaheanwo nĩ MP, ĩkaheanwo nũ, Ciothe nĩ icokanĩrĩrio hamwe ciongererwo capitation, mwana athiage cukuru ya tũhũ, na nĩguo mheshimiwa arenda kuga atĩrĩ, nĩ tũĩ kũndũ kũrĩa kwĩna cukuru nyingĩ, capitation nyingĩ, nĩgetha maũndũ maya ma kwarithagia mũndũ raini atĩ ũkamũria kana nĩ ũrĩ mũthuri, kana nĩ ũrĩ ngũkũ, kana nĩ ũrĩ ng'ombe, maũndũ macio tũnine. No nĩ ngwenda kuga challenge ya gĩthomo Kenya na mwerekeo tũnyitĩte wa CBE nĩ mwega. Challenges ici iroka ta icio, mheshimiwa arauga atĩ mwana agetwo kũndũ gũtarĩ na facility kana kũndũ kũraihu. Wacoka uga kũrĩ cukuru irahingĩrwo nĩ kwaga intake. Ĩĩ, gĩtũmi nĩ kĩ? Ũririkane tũtirĩ na form 1. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, cukuru yarĩ korwo nĩ ta Alliance kana Mang'u, cukuru icio nene ciĩna capacity ya kĩrathi kĩmwe kana irathi igĩrĩ. Koguo marathire maroya ciana nyingaingĩ. Cukuru cia ndĩ iroka ciũkĩte atĩa? Na niĩ no nyende kwĩ ciretwo C4, nĩcio cukuru cia ndĩ iria irĩ category ya thĩ biũ. Nĩ tũkwenda tũcihe facilities, especially andũ arĩa marĩ mbunge, maciakĩre laboratory, macihe infrastructure, nĩgetha ciana nyingĩ o ũrĩa kwahoteka igathiaga cukuru cia ndĩ. Nĩgetha nayo kĩrĩa relationship ya mwana na mũciari ĩ improve. Alright, thank you, thank you. Nacio thukuru cia ndĩ igetagwo ciana cia itũra rĩu. Cia itũra rĩu, yes. Nĩgetha mwana agagĩthiĩ magũrũ. Kwao mũciĩ. Agĩthiĩ thukuru. Alright. Ndĩrenda tũthiĩ tũhutĩtie maũndũ maya mangĩ na njĩra nguhĩ mũngĩnjĩtĩkĩria nĩguo tũtigakorerwo nĩ ihinda. Hena ũhoro wĩgĩmainie na corruption na tũraringithania maũndũ maya na thabarĩ ya gũthiĩ Singapore, tondũ harĩ o harĩa bũrũri ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkiuma ũrorete. Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ ungumania, tondũ ĩno ĩkoretwo ĩ ndamathia kwa ihinda rĩraihu, nĩndaigua senator akĩgweta kuma 1963, twĩke atĩa? Wa mbere, ndũngĩhota kũhũrana na corruption ũtamĩrutĩtie na kũrĩa igũrũ. Na ndirikanaga Kibaki nĩ ahũranĩte na corruption na kinya andũ maka abiria matatũ makagiria mũthigari wa traffic kuoya mbia. No andũ makuire ngoro rĩrĩa kwarehire gwokire rũgano rwa nyamũ rwetagwo, ndiũĩ kana nĩ Golden Bank kana nĩ Agro-leasing. Agro-leasing. Andũ makĩona ĩ tũrahũra mũthigari wa ciringi 50 na thirikari kũrĩa igũrũ ĩratema mabirioni ma mbia. Mbara ĩyo ĩgĩthiĩ tondũ no mũingĩ ũngĩnyitana na goodwill kuma na igũrũ iciharũrũkanie nĩgetha mũingĩ wĩtĩkĩre atĩ nĩ wa own, nĩ wa own zero tolerance, na nayo thirikari ĩtĩkĩre marima nĩ yahinga atĩ we president ndũrĩ na gatero yaku ĩrĩa ũrĩrogotaga mbia nayo, we nĩwe mwa number one, wambe ũhonoke nĩgetha ndũrĩ na andũ aku igĩte hau agũkuoyagĩra, koguo ndũrĩ na tamaa. Na rĩu twĩka ũguo gũtirĩ kinya minister waku ũrĩraraga wĩra ahutio nĩ ndamathia ũkamũgũtha irogo. Ũrĩa ũngĩ na ĩyo no njĩra ya kũraga nyamũ ĩtagwo corruption. No corruption ndĩngĩthira angĩkorwo president ũrĩa wĩkuo no kuina kuina rwĩmbo atĩ zero tolerance, no mĩnyonyo no gũkũ igũrũ, no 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 andũ nĩ marona atĩ indo no kũrĩa irarĩo. Ũkona ũkonaga tarĩu tarĩu makangona andũ maigĩrĩire nyamũ metha igũrũ makĩonia mũingĩ na ndũrama na ndũngĩra andũ kũrĩa nyamũ ciumĩte. Ndikoragwo cirakĩgweta marĩtwa, no nĩ tũĩ ũguo nĩguo, no mbara ya ungumania nĩ goodwill. Alright. Mheshimiwa, tondũ mabũrũri maya tũragweta kana maragwetangwo thabarĩ-inĩ ĩno ya gũgĩthiĩ Singapore kana Asian Tigers, mabũrũri maya nĩ marĩa ũiguaga kwa mũhiano barabara nĩ kwagĩa accident, minister aka resign tondũ nĩ akua ũigĩrĩrĩki. Nĩ tũgakinya hau? Nĩ tũgakinya, ndũkamake, nĩ tũgakinya. Tũgũkinya atĩa? Thĩna ona Reke tũgũkinya, mheshimiwa, rĩngĩ nĩ ihinda rĩrĩa rĩngĩoekana. Reke ngũtarĩrie. Na njĩra nguhĩ tu. Ona Roma ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Ũrĩa tũgũkinya tũgũkinya atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki nĩ wambĩrĩrie o kĩambagĩrie na igũrũ, twambĩrĩrie gwitũ mũciĩ. Wainũka na kagoti ta gaka rĩ, ũgũtigĩtie kanyamũ haha rĩ, reke mũtumia waku atige gũkaunguma, reke mũtumia waku atige kuonia ciana ciake tarĩ ithe ũtateithagia, tarĩ we ũteithagia. Twambĩrĩrie gũthika civic education kuma o haha msingi twambatĩte. Corruption nĩ kwĩnina. Generation ĩrĩa ĩgateithia bũrũri ũyũ ti ithuĩ. Ithuĩ we are so corrupted, tũtingĩcenjia, no ciana citũ nĩ igacenjia bũrũri ũyũ, na nĩkĩo Na rĩu tũrenda angĩkorwo kũmathomithia mheshimiwa- gĩthomo kĩna competence, tondũ rĩrĩa wathiĩ ũtwĩũrie atĩrĩrĩ, we tondũ ũrĩ na exposure ũgathiĩ ũkagũrĩra mwana ciaku marks nĩgetha athiĩ Alliance, mwana ũcio wamuonia atĩa? Mbeca no igũre anything. Reke tũcenjie, tuonanie atĩrĩrĩ, no wĩkĩre bidii ũrĩ mũini, ũrĩ dancer, ũrĩ musician, ũrĩ artist, ũrĩ mũthaki, wĩkĩre bidii no ũgateithĩka. Ũguo nĩguo corruption ĩgathira. Ti ta rũgano tũraigua rwa kairĩtu ga gũkũ Turufena kena kĩheo kĩa wĩrutĩri, gakanyita mũtĩ mathaa 72, ndũrĩka cia andũ gakatunya mbeca. Ũcio ti president, ũcio ti politician, ũcio nĩ mũndũ wagĩte ũigĩrĩrĩku, tondũ nake ũrĩa arerirwo ndaonekire ũigĩrĩrĩku. Na ũngĩtuĩria ciana, andũ arĩa matũraga mitandaoni marumaga andũ, waga kũmũikĩria mbeca agakwarũka agakũruma. Tũngĩenda gũcenjia bũrũri ũyũ, tũkwambĩrĩria kuma harĩa thĩ, foundation yũke ĩrĩ njega. Na nĩkĩo ndoiga the next generation, tondũ nĩyo ĩgagĩkinya Singapore, Tũkorwo tũcenjetie maũndũ macio. Alright, koguo ti generation ĩno ĩratũtwara Singapore. Ĩ we ndũngĩkinya, wĩ mũkũrũ mũno. Mwe mwe mwe. Wĩ mũkũrũ mũno, wĩ mũkũrũ mũno. Tũrerirwo tũrakinya na In mĩaka our mĩrongo- lifetime, 30. mĩaka 30. 30, yes. Mĩaka 30 nĩ ndĩrakĩhoka Ngai Crop nĩgũkorwo crop ĩno njigĩte ya muoyo. leadership gũkorwo ĩrĩ ho rĩ, Alright. ndikuona mũndũ in 30 years ũgakorwo arĩ gĩtĩ-inĩ. Alright. Asante sana. Kwĩna maũndũ maingaingĩ ũguo na hihi ihinda nĩ rĩrathiĩ rĩtũtindĩkĩte. Eh, rĩmwe mũndũ onaga tarĩ mahinda mekuo maingĩ no rĩngĩ ũgakora nĩ matũtindĩka. Hena ũhoro wĩgĩmainie na human rights eh, na civil servant kũnyihio na counties kũnyihio eh, na maũndũ mangĩ marĩa magwetwo nĩ eroreri. Maũndũ macio no nyende na njĩra ya kũheana summary mheshimiwa eh, ũrĩa rĩngĩ bũrũri ũgũgĩkorwo ũgĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ maũndũ marĩa rĩngĩ magũgĩbatara kwaga gwĩkwo. Wa mbere reke nyambe njuge kũhinga irima rĩa corruption, ũngĩrĩthinga irima rĩu nĩ saving wĩkaga. Ũngĩthiĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ kũ reduce nyamũ ta icio tũreta counties, county ũngĩci reduce ũkũ reduce cost, koguo nĩ ta thirikari nĩ ũrĩkaga saving. Ũmũthĩ Kĩbakĩ nĩ ahotaga gwĩka budget ĩgekwo haha metha igũrũ, akoiga project ĩno na ĩno na ĩno nĩ tũgwaka. Ũmũthĩ no tũthire China tũkombe, na nĩ ma noguo twarĩ na matingoiga atĩ mbeca cia gwĩka gwaka new project itionekaga. Ciagaga nĩkĩ? Tondũ mbeca ciothe iria irarotwo itirigana kũrĩha recurrent na kũrĩha mathirĩ marĩa mekuo na itigare cia saving. Koguo saving no mĩke ũngĩ reduce cost ya maũndũ na ũguo na ũguo idea ya kũ reduce nyamũ ĩgwĩtwo counties nĩ njĩra ĩmwe. Tondũ korwo county no itigwo region, itigwo county 18 ũrĩa bũrũri ũhana, maruta ma county icio nĩ manyiha na magoti marĩa marĩrogotagwo county icio nĩ marĩhotaga gwĩka maũndũ maranyitĩka tondũ nyamũ ciĩtagwo expenditure nĩ igũkorwo ireducĩte. No na manyiha project iria cirabatara gwĩkwo ta rĩu kwa mũhiano ũngĩnyitithania Kiambu na Murang'a, project iria cirabatarania no cirĩ o kuo. Marima ma kũrĩa mbia nĩ manyiha. Alright. Tondũ o ũrĩa county ciĩ nyingĩ noguo marima ma kũrĩa ihana. Alright. Na budget noguo ihana. Alright. Koguo saving hau nĩ ĩgwĩkĩka. Ngĩrĩkĩrĩria njuge ũhoro wĩgiĩ aruti a wĩra no kũrorwo kwĩ hĩndĩ ya Kĩbakĩ ndonire andũ maheo nyamũ ciĩtagwo golden handshakes, na golden handshakes icio nĩ njega, ũka retire voluntarily, ũkoya kĩrĩa ũroya nĩgetha tũgakĩ release nyamũ ĩgwĩtwo wage bill. No ũmũthĩ gavana oka okaga na additional wage bill, ũrĩa ũngĩ agoka na additional wage bill. Tũngĩtigwo ũrimũ ũcio, we wathurwo gavana either ũrute wĩra na andũ acio wakora, wakorwo ndũkũruta nao ũgĩethe gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma ũmeherie angorwo nĩ a contract nĩgetha ũ replace marima macio. No ndũngiuga o we woka ũkongerera andũ aku, o ũrĩa ũngĩ woka akongerera andũ ake, wage bill icio itigatũma kaunti icio itigie kĩndũ. Koguo nĩ gwĩtĩkania na proposal ya mwĩroreri. Ya mwĩroreri. Alright, mheshimiwa ngwenda comment on human rights gũkorwo cikĩrorwo na ũrĩa cigũteithĩrĩria bũrũri gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩcara kũnyihio ya aruti wĩra a thirikari. Macio nĩ mamwe ma mawoni marĩa makĩheanwo nĩ atongoria nĩ eroreri aitũ, na no atongoria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ makĩrĩ ona ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ ũyũ. Thengi mũno. Ihoto cia kĩmũndũ, hatirĩ bũrũri ũngiuga nĩ democracy ĩkinyanĩire angĩkorwo ũtarĩ na ihoto cia kĩmũndũ, kuma o gwa ciana, kwa andũ a ethnic groups, kwa minority ciothe. No ũcio nĩ ũndũ very very important. Tũririkane atĩ nayo mĩcara ndũngĩhota kũnyihia ũguo kũrerwo. Ti mĩcara tũkũbatara kũnyihia, tũkũbatara kũ increase efficiency ya andũ arĩa mararuta wĩra. Korwo na nĩ njũĩ wanathiĩ ũkona mũndũ ũmũhete kĩbarũa ta arĩa mũkoragwo rĩngĩ, ũkona mũndũ nĩ gũtũgũta aratũgũta, arahiũria ingo ũguo, akamba akaria ndagĩka 5, agacokia mwena ũngĩ akaria ndagĩka 5. Efficiency, productivity tũngĩmĩ increase atĩa? Tũngĩmĩ increase na kũ make sure atĩ andũ acio nĩ efficient, nĩ maraheo training ya kũigana, nĩ marekwo retooling ya kũigana, morally nĩ maratuĩka motivated. With the same workforce no tũhote gũ produce more. No nĩ atĩrĩrĩ, Ũngĩringithania mheshimiwa, ũringithanie for example gĩkĩro gĩa Kenya harĩ gũtĩa ihoto cia ũmũndũ, ũringithanie na bũrũri ta wa Singapore, in 1 to 10, bũrũri wa Kenya wĩ hau? Tũrĩ othe kidogo, tũrĩ othe kidogo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, gũkũ tũrĩ system ya mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo nĩwe wĩna haki, kũrĩa nĩ mũndũ wothe wĩna haki. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, Singapore ũngĩthiĩ ndũngĩkora mũndũ ũikaraga slum-inĩ. Singapore ndũngĩkora mũndũ ũthiaga kĩoro mahuti-inĩ. Singapore ndũngĩkora mbathi ĩrarũgama andũ maringe kĩhinga mathiĩ kahinda, tondũ icio ciothe no human right. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũgĩkũria bũrũri ũyũ witũ rĩ, dignity ya mũndũ nĩ yambate. Na nĩkĩo ndakena mheshimiwa akiuga onake no akene agĩkora andũ ake magĩika maumĩte slum-inĩ magathiĩ nyũmba ya ngoroba, tondũ andũ acio nĩ ũkũhota kũmahe service. Ona no akene angĩkora atĩ in every settlement Ĩna thibitarĩ yayo, koguo mũndũ nĩ arĩkoragwo akĩkinyĩra services. But ona Maũndũ kwĩna nyũmba maya ĩyo, mothe- mheshimiwa, right, no nginya ambĩrĩrie harĩa ha Right yambagĩrĩria ndĩgathiĩ he atĩrĩrĩ. mũndũ ũrĩa wĩna Right wĩna yambagĩrĩria kĩndũ. atĩrĩrĩ, right, constitution ya Kenya yugĩte mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũikara maica dignified. Cukuru free education, affordable, accessible. No tũheane free education no andũ othe marĩũkaga Nairobi, tũrĩa tũtũrĩte tũkĩte University of Nairobi, Kenyatta University, ũmũthĩ Karatina kwĩna university, Kimathi kwĩna university, kũrĩa Nyĩrĩ ngakorwo nĩ accessible. Rĩu tũthiĩ affordable, na nĩkĩo tũrauga affordable hostels ciakwo nĩgetha mũndũ atige kũrĩhia mũrutwo 16,000 kanyũmba kaigana kĩaga kĩa ngũkũ. Alright, reke twambe tũnyitĩrĩre oro hau. Ndiĩ nĩ kũ kwĩna nyũmba cigana kĩaga kĩa ngũkũ. Mũmbi mwĩroreri arauga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Alright, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũmbi. Alright, ndĩramenyithio rĩu maũndũ nĩ maharĩrĩkĩte. Mwĩroreri arauga atĩa? Ah, thengiũ mũno makĩria, Kĩmani. Nĩ wega tũkorwo tũkĩrora mawoni ma mũingĩ, na nĩ wega nĩ ũndũ wa atongoria gũkorwo makĩ address imwe cia ciũria na mawoni marĩa mauma hau gabere. Reke tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma marĩa eroreri aitũ marauga. Marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kahiga Gakuru kuma kaunti ya Nyĩrĩ ũrauga atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya gũtũma Kenya ĩkinye gĩkĩro-inĩ gĩa Singapore nĩ kwambĩka mbara harĩ ungumania na njĩra ya gũtigĩrĩra mũndũ anyitwo na ungumania nĩ atunywo mbeca icio ciothe, na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtarĩmagwo nĩ yatinio magoti manene, mbeca icio iteithĩrĩrie gũkorwo igĩkũria bũrũri na njĩra ya uchumi. Thengiũ mũno Kahiga nĩ ũndũ wa mawoni maku. Reke twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩngĩ hau. Mũtũgũti Mwangi ũrauga atĩrĩrĩ, tuliambiwa bottom up, kila mtu sasa analia, mama mboga, watu wa bodaboda, tax iko juu lakini hatuoni kazi pesa inafanya. Juzi wengine walikuwa wanapima pesa na scale kwenye rodi ya Kenya, na president akauga atĩ nĩ egũtũtwara Singapore mbere ndaya atigĩrĩre nĩ eka marĩa eranĩire mbere ya atwarĩte a Kenya Singapore. Thengiũ mũno Mwangi nĩ ũndũ wa mawoni mau. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a kuma Rongai ũrauga atĩrĩrĩ, kama mama mboga hajakuwa na supermarket na mwana bodaboda hana gari, hakuna Singapore tunaenda. Thengiũ mũno Ng'ang'a nĩ ũndũ wa mawoni maku. Sami ũrauga atĩrĩrĩ, Singapore menyai atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, na nyũmba ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Thengiũ mũno Sami nĩ ũndũ wa mawoni mau. Inyuothe mũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na inyuothe mũragĩthiĩ na mbere gũcangĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti bũrũri-inĩ wa Kenya na thabarĩ ya Singapore, ũndũ ũrĩa president akoretwo akĩanĩrĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thengiũ mũno inyuothe mwakorwo hamwe na ithuĩ. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kĩmani wa Ngũnjiri, ndiramenya kana we nĩ ũrona thabarĩ ĩyo nĩ tũgũkinya mbere ya 2027 wĩta mwandĩki wa mohoro? Thabarĩ tũbatiĩ gũkinya na mĩaka 30, na seneta auga gatagatĩ ka arĩa twĩ thĩinĩ wa studio ĩno twaya gũkorwo hihi no tũkinye, no hihi tũtigagĩcama mũno maũndũ macio, no ningĩ nĩ tũgũgĩetera tũkĩone thirikari ũrĩa ĩgwĩka. Kĩrĩa ndĩrathoma kuma kũrĩ andũ arĩa maratũma mawoni gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ atĩ mawoni mao mahana ta rũhiũ rũratema mĩena yerĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrakĩrwo nĩ yambe ĩhingie maũndũ marĩa yakĩranĩire, ũhoro wĩgiĩ bottom up, ũhoro wĩgiĩ kwambatĩria arĩa marĩ ikĩro cia thĩ kũmatwara igũrũ na maũndũ mangĩ, nĩguo ĩcoke rĩu hihi ĩgĩtware akenya gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ona no kũrĩ na kĩũria kĩa Vision 2030 ĩkinyĩte kũ? Hihi nĩ ihinda rĩa tũhingĩrĩria nĩ tũngĩakorwo tũkĩũrania ũguo na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio. Mheshimiwa James Gakuya, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩtĩkĩte wona twagwĩta, na Mheshimiwa Senator, asante sana, na tũgagĩcokia ngatho nginya kũrĩ eroreri aitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo matwaranĩte hamwe na ithuĩ, oro ũndũ ũmwe na arĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Mũmbi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na tũcokie ngatho mũno mũno, na ũgĩe na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩ Galana Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ, no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega, kĩrĩa wagĩte no maĩ. Twategire maĩ rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana, tũgĩetha contours, nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka 3 mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ angĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, ĩgabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, ĩgabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo.